Mwiroreri kwa ihinda riri rireke twambe tugutware imwe kwa imwe nginyagia kuria kiharo-ini gia Kasarani kuria tugutariria ati mihango ya kuona mwiri wa Raila Odinga no irathie na mbere kwa ihinda riri muingi niguo rathie na mbere na kuirorera mwiri wake. Wameamini kile ambacho kimetokea Mashirima. Kwa hivyo Mashirima mwiroreri kuu ni kuria kiharo-ini gia Kasarani kuria arumiriri na aria marendete Raila Odinga marathie na mbere na kwirorera mwiri wake. Mihango iria yambiririo ni President William Ruto hamwe na atongoria angi na nitwakimona hau no marathie na mbere na kuina nyimbo na gucakaya uria ruriri rwa andu a kuria Nyanza makoragwo magicakaya mundu wa gikiro kiu na nitugukorwo tugicoka kuu guthie na mbere na kuona uria mihango yo irathie na mbere. No riu reke twambe tukumenyithia mohoro mangi maria tukuhaririirie muthenya wa umuthi. Na andu atatu ni marerikana ni makuite guku angi magitigwo makihonia nguraro thutha wa ndugamano gutumuka gatagati ka arumiriri a Raila Odinga na maafitha a borithi kiharo-ini gia Kasarani kuria mihango ya kuona mwiri wa Odinga iguthiaga na mbere. Ndugamano ino yukire thutha wa arumiriri aya gwikia mahiga, cuba na miti haria atongoria matiganite megwikarite. Thutha wa kuhundurwo kuma cikaro-ini cia mbunge nginyagia kiharo-ini kia mathako gia Kasarani, arumiriri a mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga mohire thabari marorete barabara-ini ciothe iria ikumakinyagia kiharo-ini kiu makiinaga nyimbo cia macakaya na gutugiria Odinga na oho makuite mathigi moko-ini. Gugikinya thaa 8 cia miaraho kiharo giki gikuihurite andu ta mugagasha amwe mari ite-ini guku na wangi magithiuruka kiharo-ini kiu na makiria gatagati wa kiharo. Thutha wa mwiri wa Odinga gukinya kiharo-ini kiu umagaritio ni atongoria kihiri na aria maikarire haria magwathirwo ndagika nini arumiriri amajiriirie guikia miti mahiga cuba cia mai o hamwe na indo ingi macerekeirie haria atongoria magwikarite. Hau ni
niho abithaa a borithi mahuthirire ndogo ya guita maithori na oho kurathukia rithathi cia cuma arĩ ta njĩra ya kũgitĩra atongoria na oho kuharagania arũmĩrĩri aya arĩa makwĩyumĩrĩtie na namba nene. Hĩndĩ ya ngucanio ĩno andũ atatũ marerĩkana gũte mĩoyo yao, gũkũ nao angĩ magĩtigwo makĩhonia nguraro cia rithathi, ndogo ya gũita maithori, o hamwe na angĩ magĩtigwo na nguraro cia gũkinyangwo nĩ arũnao hĩndĩ ya ndeng'eranio ĩno. Thutha wa ndũgamano ĩno gũthira ĩrĩa yoire makĩria ma mathaa matatũ, mathaa-inĩ ma thinacara cia hwaĩ-inĩ, nĩrĩo Akenya manjĩrĩirie kuona mwĩrĩ wa Odinga thutha ũrĩa o mũndũ akũinũkaga mũciĩ. Jalala tangu jana, saizi bado tunaomboleza tu baba. Lakini shida imekuwa hapa mingi, makarao wanapiga raia, hata already washaua watu wawili. Si mpaka dakika mwisho, hadi 90 tuko na baba hadi 90. Mpaka tumteremshe leo. Anatarajia kuona baba, basi sasa hifu yote mazee tumekaa hapa tangu tu. Tunangoja baba afike. Si hatuwezi toka. Amejaribu mara kadhaa, amekuwa mara 6 na tulijua mara ya 7 bado anajaribu. So hatutoki hapa until tuone baba. Tear gas tumekula, but bado hatuwezi give up. Tuko hapa hadi the last minute. Kuja kuona baba, but unfortunately tujiona anything, tumepigwa tear gas, like tumekimbia, some people are dead, tumesikia like 2 people 3, so tujue what's going on. Yeah, bado kuna riot, so tunataka tuambie progress kama anakuja ama hakuja. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni. Nayo thabarĩ ya mũthia ya Prime Minister wa tene Raila Odinga yambĩrĩirie mũciĩ-inĩ wa Mumbai bũrũri-inĩ wa India rũcinĩ rwa gũkĩa wa kana. Mwĩrĩ ũyũ ũkĩrehwo nĩ timu ya ajumbe 30 hamwe na andũ a bamĩrĩ yake. Mwĩrĩ ũkinyĩte bũrũri-inĩ thaa 2:30 cia rũcinĩ. Thabarĩ ĩno ya mathaa 5 ĩgĩtuĩka ya mwanya mũno bũrũri-inĩ, kuona a Kenya marũmanĩrĩire nayo nenda-inĩ o kuma India nginyagia kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa Jomo Kenyatta. Wangari Maria wa Muigana arĩ na riboti ĩno. Thutha wa timu ya ajumbe gũtũmwo nĩ President Ruto kũgĩra mwĩrĩ wa Prime Minister wa tene Raila Odinga kuma bũrũri-inĩ wa India kũrĩa arakwĩrĩire, ajumbe acio maroha thabarĩ orĩo na kuma gũkũ bũrũri-inĩ wa gatatũ hwaĩ-inĩ. Ajumbe aya magikinya India thaa 7 cia utuku kuria marathaganirwo ni mwari wa Raila Winnie Odinga uria uthio wake wonanĩtie ruo rwa gutigwo ni baba wao na to baba wao indi murata wake wa hakuhi na uria mataraumanaga ikinya. Rĩera rĩa ihoru rĩkahumba gĩikaro gĩkĩ, mbica ya ũritũ wa ngoro igĩcora mothiũ-inĩ ma atongoria aya mategwĩtĩkia magĩra mwĩrĩ wa mũtongoria wa ihinda iraya na gĩtugĩ gĩa bata ũteti-inĩ wa Kenya. Ithandũkũ rĩrĩ rĩgĩkĩra wĩira wa atĩ ũrĩa ũroyo nĩ aingĩ ta baba, ithe wa democracy, mũgiginyanĩri wa ihoto cia mũingĩ na wathani mwega, thabarĩ yake mũhuro wa riũa nĩ ĩkinyĩte mũthia. Hihi ithandũkũ rĩrĩ korwo rĩaria, onarĩo no riuge rĩtireharĩirie atĩ ũrĩa rĩgũkua nĩ mũtongoria wa kĩũgata kĩa Raila Odinga, mũtongoria ũkuĩtwo nĩ ngoro cia aingĩ, ũtĩĩkĩte thĩiniĩ na nja wa bũrũri. Ithandũkũ rĩrĩ rĩkahumbĩrwo na tama ũrĩ na marangi ma bendera ya bũrũri, na hihi haha niho ũhoro ũrambia kũrika ngoro-inĩ cia atongoria aya atĩ mũruna mũrata wao, mwarimũ wao wa ũteti nĩ arĩkĩtie kũhurũka. Na harĩ mũrangĩri ũyũ wa Raila Morris Ogeto nĩ ta kĩroto gĩtangĩtaũkĩka atĩ thabarĩ mohete na Raila ya gũka Mumbai ti tayo mekuoha magĩcoka na mũciĩ. Na thutha wa mahoya ithandũkũ rĩrĩ rĩgabokerwo ndege-inĩ ya Kenya KQ202 na thabarĩ ĩkambĩrĩria. Ti thabarĩ ĩmenyeretwo, nĩ thabarĩ ya mwanya ya gũcokia Raila tĩri-inĩ wa Kenya, bũrũri ũrĩa arehothete ngoro na muoyo kwa mĩaka mĩingĩ kũrũĩrĩra. Na arĩ ũndũ ũtarĩ woneka rĩngĩ bũrũri-inĩ, thabarĩ ĩno ya mathaa 5 na kuna ĩgakorwo ĩrĩ ya mwanya mũno, ndege ĩno ĩkĩrũmanĩrĩrio nayo kuma o kĩharo kĩa Mumbai kinya kĩa Jomo Kenyatta Kenya, ũndũ ũrĩa tu wonekanaga atongoria-inĩ a kĩmabũrũri.
kuhetukira mutambo wa Facebook wa kambuni ya Kenya Airways. Thabari ino irumaniriirwo nayo ni andu makiria ma 7,000. Kambuni ino ekiuga niyo thabari iria yanarumanirirwo nayo ni andu aria aingi makiria. Ndege ino ikiumba tiri-ini wa Kenya igacenjio namba na gwitwo RAO 001 na ikahurwo na mai maya rori rwa itio ta ndege njeru. Jamba ya bururi Raila Amolo Odinga agakinyio mucii. Ino ari thabari yake ya muthia ndege-ini kuona ndakaumagara ringi amu athiete ugeni uria utacokagwo. Kiribotera Inoro TV Getu wa Garimaria wa Muigana. Thengio Maria ni undu wa gutucorera mbica iyo ya gucokia mwiri wa mutongoria uyu guku bururi-ini. Kwa hinda riri mwiroreri tugukorwo tugigucokia o kuria kiharo-ini gia Kasarani kuria mihango ya kuona mwiri wa Raila Odinga irathie na mbere, na turanyitanira na mwandiki witu wa mohoro Gitonga wa Wambui uria watinda kiharo-ini kiu akirumanirira na mihango iyo nigetha atumenyithie gukinyiria ihinda riri. Gitonga, mihango iyo iratwarithio na mbere na njira hana cia mwanya muno makiria gathoni wa Njoroge no toguo watariria mbirine kiharo-ini giki mathaa-ini ma thaa thita cia miaraho na nginyagia thaa ici ngire guku ni amu toguo urakorwo ukiona mbica icio ni cia imwe kwa imwe kuma kiharo-ini kia mathako gia Gathara-ini. Na thaa ici undu uria urathii na mbere ni ati ni hindi mihango ya kuona mwiri wa uria urari mutongoria wa ODM Raila Odinga irathii na mbere ni amu mathaa-ini maria igucanitwe korwo igithii na mbere ni gutumukire ngaiha gatagati ka arumiriri aria maukite gucakaya Raila Odinga oro hamwe na maabitha a borithi. Na gitumi kia ndũgamano ino iria ikorirwo ikiumira ni tondu riria atongoria atugiru aria maingi makuigirite gikaro-ini giki riria maikarire haria magwathiriirwo nao arumiriri aya manjia gukorwo makimahura na mahiga cuba cia mai oro hamwe na miti iria makiuma nayo. Na haha niho maabitha a borithi makorirwo magiikia ndogo cia guita maithori oro hamwe na kuhura rithathi cia cuma uria gukinyanagiria na thaa ici kurakirikana gukiri andu maikorirwo makigurara kumana hihi na ndũgamano iyo. No na gukiri uguo otoguo urakorwo ugikiona mihango ni icokereirie ona gutuika ni igicereirwo thaa ici ni hindi a Kenya aria magwikinyitie mena nyota nene ya gukorwo magicakaya na kuona mwiri wa mutongoria marendete Raila Odinga iragithie na mbere. No hau gabere nitukuonete President William Ruto uria wari President Uhuru Kenyatta munini wa President Kithure Kindiki oro hamwe na kiheri gia atongoria angi ni megwikinyitie guku kiharo-ini gia Kasarani na makorwo makiamukira mwiri wa Raila Odinga na makorwo makiwona na kuhe itio ciao cia mwico. Na thutha ucio riu ni hindi na magikorwo makiinuka gwa thaa ici riu mihang'o ino ni iragithii na mbere Akenya magithii na mbere na gukiona. Na no ngwire ati nginyagia thaa ici tukinyite thaa 1 na ndagika 26 Akenya aria matigarite gukorwo makiona mwiri wa Raila Odinga ni aingi kamugagata. Na giki no gikundi kinini kia Akenya aria matigarite ni amu kuri aria mawona na mainuka na kuri angi mainukire ona mbere hindi ya ndũgamano ino. Na aikorwo ni rakorwo ukiamukira mbica icio na njira ya imwe kwa imwe undu wa mwanya ndakorwo ngiona kiharo-ini giki na makiri uhoro wigie unduire wa ruriri ruru ukiringithania na ruriri rwitu rwa Gikuyu ni ati hindi iria o maracakaya aikorwo ni rona mbica icio ni marakorwo magicakaya na gwikirirwo nyimbo cia gukorwo makiina na magathũngũtha na makinya ma mwanya mugaru hihi na uria tukionaga riria turagicakaya ruriri-ini rwa Gikuyu. Na koguo ona wakiona makigarika mari ona kieha na ona nyimbo iria maraina no cia gutugiria hihi mutongoria ucio Raila Odinga oro hamwe na nyimbo ingi cia gukigoca Ngai bakimucokeria ngatho ni kumure mutongoria ucio marakiendete na njira nene. Aikorwo ndukiri na kiuria nigucokia mwaro mwena ucio ungi wa studio gutuika Akenya ni marakiuria muthenya wa rucio wona mauma kiharo-ini giki gia Gathara-ini magacemania kuria Nyayo nigetha makorwo makinyitanira na atongoria angi oro hamwe na thĩ ng'ima igongona-ini ria kiririkano kia Raila Odinga. Gathoni
Thengio muno Gitonga ni gutumenyithia uria maundu marathie na mbere ku kiharo-ini gia Kasarani na riu tugithie na mbere na mohoro mangi. Mihango ya kuhe mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga iteo cia mbiraru igongona-ini ria kwamukira mwiri wake kiharo-ini kia JKIA nethararirio thutha wa arumiriri yake kwagarara mitaratara ya ugitiri iria yarirwo kiharo-ini kiu kia ndege. Munene wa mbiraru General Charles Kahariri acungirirwo kwariria mwingi na kuiguithia acakai metekire mibango iria yaririo ikinyanirio na maume kiharo-ini kia ndege kiria gikoragwo kigitiritwo. Waweru wa Nyambura enohoro makiria. Thirikari iranirire ati ndege iria irakuite mwiri wa Raila Odinga irari umbe kiharo-ini kia ndege kia JKIA guku Nairobi thaa 2:30 cia rucini muthenya wa aramithi, no thaa 9 ruoro rugitema nirio arumiriri yake mathaganite mutongoria wao. Thutha wa President William Ruto kuruta watho wa muthiriti wake thirikari-ini ya urumwe acakayo na iteo cia mbiraru, maabitha a ruhonge ruru rwa ugitiri makinyite na mathaga mothe ma igongona ria muthemba uyu kuria mambiriirie na gucuria bendera ciothe nuthu muringoti na gaturu ka igongona riri ni ngari ino ya gukua mwiri wa mundu mutiku iria yakuite President Daniel Moi na murunawe Mwai wa Kibaki, no rita riri irutitwo maruri ma CIC kuga Commander in Chief na njata ithano. Ni undu wa ihenya riria mehaririria maya maraterefwo nario niguo kuhingia wendi wa mutigaire wa guthikwo rungu rwa mathaa 72 mehariria mamwe ma mbiraru ta guthoitha na nyimbo cia bandi matabaneirio kiharo-ini. President William Ruto na Uhuru Kenyatta nio matongoretie ujumbe wa thirikari ya bururi wa Kenya kwamukira mwiri wa Raila Odinga. O ndege yomba noguo mbuya arumiriri ya Raila Odinga ya mbururukite makiehoka niwe, no maita karundo matigitwo na ngoro icunjurite. And there will have a salute. No thaa 3:30 nirio ndege namba RA kivugu imwe irangite rami ya kiharo kia JKIA nenyititwo geni na tharuti ya kuminjirio mai, gitio kiria rita ria mbere kiharo-ini giki kiratamburukirio mundu tondu gikoragwo kiri gia kwamukira ndege njeru. Ujumbe wa thirikari uria uragirite mwiri niguo wambiriirie kuma ndege-ini mwari wa Odinga Winnie Odinga akiuma kuite ngufia iria baba wao arekirite rita ria muthia. Ngufia eno nikio kiheo kia goro kiria Winnie atugite mami wao Aida Odinga nakio ihinda-ini riri ria macakaya. Haha niho arumiriri Raila Odinga maremetwo guthie na mbere na gweterera na magararite mitaratara ya ugitiri wa kiharo kia ndege kuria maingirite mari maguru na angi menduthi iguru. Thutha wa maabitha a mbiraru gucenjania bendera ya ithanduku ria Raila Odinga na guteithania na maabitha a kiharo kia ndege kuruta mwiri kuma ndege-ini, nirio maundu mothe mathararite na wingi wa athiriti na acakai aya uthararitie igeria ria kuheana iteo cia mbiraru kuri mutongoria uyu. President William Ruto na Uhuru Kenyatta matharitwo ni arangiri yao na kuhanyukio handu hena ugitiri, nao maabitha a mbiraru maguthukitie mwiri hari ngari ya kuukua na kuohoria kwagiriire mbere ya thabari yambiriirie. Rita ria mbere tiri-ini wa Kenya, munene wa mbiraru General Charles Kahariri aingirite muingi-ini kuria ahuthirite njira ya kwaria na kuiguana kuiguithia arumiriri ya Odinga na acakai maume kiharo-ini giki kia ndege. Ihinda-ini riri urugamiriri wa kiharo giki ucungiririo kurugamia mihango yothe ya kumbukia na kumbithia ndege ciothe cikihundurwo nginya kiharo-ini kia Moi mwena wa Mombasa. Muthia-ini
mwĩrĩ wa Raila Odinga wambĩrĩirie thabarĩ ya kuma kĩharo-inĩ kĩa ndege thaa 4 cia rũcinĩ. Nĩ ũndũ wa ũingĩ wa andũ arĩa meyumĩrĩtie gũcakaya na bamĩrĩ yake, thabarĩ ya kuma kĩharo-inĩ gĩkĩ ĩrĩa rĩngĩ yoyaga ndagĩka 7 tu cithiĩte mũno, yoete makĩria ma mathaa 2.5 na kuma thaa 3.5 rĩrĩa mwĩrĩ wa Raila Amolo Odinga ũkinyĩte JKIA umĩte ihingo-inĩ cia kĩharo gĩkĩ thaa 6 na ndagĩka 51 cia mĩaraho. Angĩkorwo maũndũ matindo mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi, Mũkenya no eihũrĩirie ũrĩa gũgakorwo Gĩthumo na Siaya itugi-inĩ cia mũtongoria wa ODM. Mwathani arohe Raila Amolo Odinga kĩhurũko gĩtathiraga, naguo theri wa tene na tene ũtũre ũmũcangararĩire arohurũka ũhoro. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Thengio mũno Waweru wa Nyambura, na ĩyo nĩyo mĩhang'o ĩrĩa yuma kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa JKIA. No thabarĩ ndĩnathirĩra hau, tondũ no tũgũkũmenyithia igũrũ rĩgiĩ mũthabara kuma hau o nginyagia kĩharo-inĩ gĩa Kasarani, kũrĩa mĩhang'o ya kuona mwĩrĩ wa mũheshimiwa Raila Odinga ĩrathiĩ na mbere. No kwa ihinda rĩrĩ reke tũkorwo tũgĩthiĩ mũkĩra ũrĩa ũngĩ wa studio, kũrĩa Mũriũki wa Mũchoki arĩ na mũgeni witũ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, Professor Peter Kagwanja, nĩgetha mambe matutwarithie itĩna rĩu rĩngĩ rĩa kũthiĩ na mbere na gũthathaũra makĩria mũtũrĩre wa Raila Odinga. Thengio Gathoni, thutha tũmenyithio ũrĩa maũndũ matinda na nĩ ũgĩtũcamithia tondũ twĩna riboti ingĩ makĩria. Tũthiĩ na mbere na ndereti mũkĩra ũyũ ũngĩ wa studio, twĩna Professor Peter Kagwanja. Nĩ mũndũ ũhĩgĩrĩire maũndũ megiĩ ũtongoria, ngwatanĩro gatagatĩ ka mabũrũri matiganĩte, gĩthomo kĩgiĩ mbirarũ na ũgitĩri gatagatĩ ka maũndũ mangĩ, na nĩkĩo mũthĩ tũmũririe kana no anyitanĩre na ithuĩ mũthenya wa mũthĩ nĩgetha tũteithĩrĩrie gũthathaũra ũrĩa maũndũ megũikara thutha wa kũhurũka kwa mũtongoria ũrarĩ ngumo, ũrahetwo gĩtĩo, ũroĩkaine, Raila Amolo Odinga. Karibu sana Prof gũkũ studio. Nĩ ngatho nyingĩ mũno. Thengio mũno. Kuona ndĩ mwagĩrĩru ngorwo haha hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ nĩ tũcire. Na ithuĩ tũgagĩcokia ngatho nĩ gwĩtĩkĩra gũka gũkũ, nĩ njũĩ nĩ kũingĩ wĩtagwo. Nĩguo, thengio. Gaka nĩko gatũrũ ka ũheani wa ũhoro gũkũ kwa Inooro. Hiyo na tũkĩanjĩrĩria kĩũria gĩakwa kĩa mbere ingĩamba gũkũria nĩ ũrĩa we ũngĩmũririkana, ũraririkana Raila Odinga na maũndũ marĩkũ kana na njĩra ĩtariĩ? Nĩ tũkoretwo na atongoria a bũrũri rĩu atano, kuma Jomo Kenyatta, tũgoka Moi, tũgoka Mwai wa Kibaki, tũgacoka tũgoka Uhuru wa Kenyatta, na rĩu twĩna William Ruto. Harĩa atongoria ciothe atano, mũndũ ũrĩa ũkoretwo arĩ na tumitaga na gĩthũngũ impact na njĩra ndikiru mũno akoretwo arĩ Raila. Ũguo harĩ mĩaka makĩria ya 40 Raila nĩ atwakĩte ũrĩa tũhana, na kana nĩ kũmwenda ũramwenda, kana nĩ kũmũmena, kana nĩ kũmũhũra, kana nĩ kũmũsupport. Raila nĩwe ĩrĩa ĩtagwo crucible, gĩtorobo kĩrĩa gĩakĩte siasa citũ. Rĩu nĩgetha tũiga ũguo, nĩgetha tũgĩtua kwaria tũrie, tondũ gĩtorobo kĩu nĩ kĩehera rĩ, bũrũri ũyũ gũikara atĩa ũtarĩ na Raila. Na tũtiroiga atĩ Raila ũmwende kana Raila ũmũmene, no arĩ hau o ta rũĩ rũrĩa rũkoragwo hanyu, atĩ ndũngĩrũthamia, akoretwo ha no nĩ rwahũa. Na utaguo uga nĩ akoretwo arĩ gĩtugĩ, tondũ ta rĩu tũngĩanjĩrĩria ũteti wake wanjĩrĩirio mĩaka ya 70. Gathabarĩ gake gakoretwo gaikaire atĩa ka ũrĩa kũrĩte ũteti-inĩ? Raila akũrire mbere arĩ mwana wa mũthamaki, tondũ hĩndĩ ĩrĩa arathiĩ cukuru na hĩndĩ ĩrĩa arambĩrĩria gũtuĩka mwanake, ithe nĩ vice president. Ũguo akũrĩte ta prince kana mwana wa mũthamaki. Na nĩ ũgũcoka ũkamenya hĩndĩ ĩyo ithe arĩ na uge mũnene mũno, tondũ Kenyatta na atongoria othe a Gĩkũyũ matiarĩ na hinya, tondũ moimĩte ithamĩrio. Ũguo na maũndũ marĩa mandĩkagwo, either ũthikĩrĩrie
ma Odinga kana uthikiririe ma Mboya acio nio atongoria aria marithagia Gikuyu uguo mundu toy Bwana Mboya nioi Bwana Odinga na ni nginya mabũrũri manja moe Odinga muno tondu niguririkana wega muno muthuri gwitwo Kwame Nkrumah 1962-63 ni twaciraga na muthuri umwe wa guku ngika research ciakwa tene wetagwo Victor Wachira nio mari a trade union aria tondu bara ya Raila either wa Raila na ithe na mundu gwitwo Mboya yari bara ndikiru muno tondu Mboya ari na mwanake munini wina urugari na uhota kwaria na andu aingi nake Odinga ari mundu mwitikiriku muno kwao tondu wa biacara iria mahuraga na andu na siasa cinacio ciari ndikiru muno mwena wa Jaruo uguo gwoka nationally Mboya ari na igweta gwoka siasa cia kuria mundu imite Mboya ndari na ki na igweta riu hindi yo niguo Raila aciarwo na niguo akuragi siasa acoka o hindi no arikia cukuru tondu kumenya nginya license yake kana visa yake ya kuma guku nigetha athie githomo East Germany ahirwo ni Egypt no nginya athie Tanzania acokio boke tondu muthungu ndangetikirie atia o boke nona ni athie ahirwo visa ya mbere na actually twali horo wa passport ya ahirwo ni Egypt tondu Egypt ni atu supportaga muno andu aria mari mwena wa Mau na ni undu ucio Odinga anyitagwo tari mwena wa Mau tondu anyitiriire Kenyatta muno ni kumenya nginya mundu agite kia mbere kia Odinga gwitwo Neko ni anyititwo na Kongo Karumba na Kenyatta niguo ndu matiri mamenya niki giatumaga Achieng' Oneko atuike ni umwe wa Kapenguria 6 ni undu worata wa Jaramogi na mundu gwitwo Kenyatta na andu Mau generally aria mari na kindu twitaga radical opinion kana wethukiucio riu uguo mundu athomera East Germany athoma radical politics tondu East Germany gutiari uhoro wa maundu maya tukoragwo namo ma West uguo mbere Raila ambiririe kwa siasa kali nicio cietagwo siasa kali tondu cia East Germany jitikiria ni prof tabe tucoke mukiro uri ungi wa studio tuthi na mbere na gukumenyithia riboti cigemainie na gikuo kia mutigaire Raila Amolo Odinga na muno makiria ria maundu matinda umuthi tugakumenyithia maria matinda makihanika tugathi na mbere na ndereti mukiro uyu wa studio kwa ihinda riri nyambe gucokia kuri Gathoni tucokererie tuthi na mbere. Thengio mucoki na riu reke tukumenyithie mwiroreri iguru ria thabari ya kuma kuria kiharo-ini kia ndege o nginyagia kuria Kasarani na thabari ya gukua mwiri wa Raila Odinga kuma kiharo-ini kia ndege kia JKIA itungitwo ni morito kiondorita thutha wa arumiriri ake kwiyumiria mari makirima andu na kurituhia thabari ya kuma Nairobi nginya Kasarani. Maofitha a borithi magire wiki o nginyagia mahuthira ndege kuruturura amwe ao niguo matige kuhingiriria mwiri itemine ria kuhonokia mathaa. Jega wa Wambui ari na riboti ino. Thaa 3:30 muthenya wa kana niguo mwiri wa Raila Odinga ukinyite kiharo kia JKIA kuma India ndege iria igwetereirwo na njira nene ni arumiriri ake na thutha wa kumiona amwe mariganirwo matiagirirwo kuingirira rugiri na toyu agunetwo ni kuhura soma amu maafitha borithi mauma Sheba kungethanira nake. Na kirio rona thaa icio guo ni gucinda macinda maafitha a borithi hinya aria mekugeragia kumera matikaingire amu kwina mutaratara uria urarumirirwo gukorwo makiingira guku kiharo na thaa icio guo torio rona ni magana ma arumiriri a Raila Amolo Odinga. Thutha ucio arumiriri aya makaingiha kuma magana o nginyagia makiri. Thutha wa mathaa manini makauma marumirire mwiri wa Odinga. Thabari ikwirigirirwo kuoya ndagika itanyihire 40
gukinya muciĩ munene wa Nairobi icenjetie na kuoya mathaa, arumiriri ake magithie o kahora makĩinaga, angĩ makĩamba kũrũgama gucakaya gĩkuũ gĩake, na o ũrĩa megũthiaga noguo maingĩhĩte. Kuma thaa 3 cia kĩroko makinyĩte Nairobi thaa 7, na rĩrĩa maabithaa a borithi monete nĩ mekũrara barabara, magĩte wiki tiga kũhũthĩra ndege ya kĩbĩrĩrĩki. Kũhahũra na kũrutũrũra arũrũngani aya, ndege ĩgĩikũrũka thĩ terenda kũmba thĩ. No ona mageria maya makaringa ihiga, amu gũtirĩ ũthingithĩtio kana gũthiĩ kũraya na mwĩrĩ wa Odinga, o nginyagia rĩrĩa makinyĩte kĩharo gĩa Kasarani, marĩ maita merĩ ma andũ arĩa mauma barabara ya Mombasa. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Jenga Wagũi. Naguo mubango wa gutwara mwiri wa Raila Odinga bunge-ini niguo kuhe atongoria na muingi mweke wa kuwona ndunakinyanira guku mihango ino ikianirirwo guthamirio kiharo-ini gia Kasarani. Kwa ihinda maundu nja ya bunge ni magagaire kumana na wingi wa andu uria uhinyiriirie atongoria amwe kwamba kuma cikaro-ini cia bunge kugeria kuhoreria maundu. Wangui wa Mwangi ena riboti ino makiria kuma cikaro-ini cia bunge. Rucini rwa aramithi cikaro-ini cia bunge mihango ni ta ya njuki muhungairwa guku atongoria aruti a wira hamwe na maabitha a mbiraru makiharĩrĩria maundu mbere ya kurehwo kwa mwiri wa mutigairi Raila Odinga. Maabitha aya a mbiraru maharĩrĩirie haria mwiri ũbangĩirwo kũigĩrĩrwo na ũbacĩrĩri munene, na mbere ya thaa 4 bunge itanambĩrĩria gĩikaro kĩa rucini, Speaker Moses Wetangula ahũra mũriũngo gũtigĩrĩra maundu mothe ni magĩrĩru. No ndagĩka nini mbere ya thaa 5, ithaa rĩmwe mbere ya rĩrĩa mwĩrĩ wa Raila ũkwĩrĩgĩrĩirwo gũkorwo bunge-inĩ, maũndũ magagaya kumana na kĩmumu kĩnene kĩa mũingĩ ũrĩa wĩkinyĩtie nja ya bunge. Amwe ya acakai aya makihaicĩrĩra rũirigo rwa bunge ta aya marenda kũrũga thĩinĩ, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie maabitha a ũgitĩri gũikara cemba ona makĩria, hihi makĩbanga kũng'ethanĩra nao mangĩtua kũingĩra kĩa hinya. Nĩ gĩthagathago gĩtwarĩrĩria atongoria amwe gũtiganĩria cikaro cia bunge iria igũthiaga na mbere ikirongoreria kũruta ndũmĩrĩri cia gũcakaya Raila Odinga na kuma nja kũgeria kũhoreria mũingĩ ũyũ. Ihinda-inĩ rĩmwe mũmbunge wa Embakasi East Babu Owino ekorete akĩhaica kĩhingo igũrũ kĩa bunge gũkũ acakai aya makĩiguĩka kũhinyĩrĩria amarĩrie. Maya magĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa bunge kũrĩa gũkuharĩrĩirio gwa kũigĩrĩrwo mwĩrĩ, maabitha a mbiraru oro ũrĩa makũbangĩte marika kũbangũrania na ndagĩka itarĩ coho indo ciothe cieherio hihi cierekeirio kĩharo-inĩ gĩa Kasarani. Mageria mothe ma kũiguithia mũngĩrĩri wa acakai werekere kĩharo-inĩ gĩa Kasarani mahanĩte ota inegene, kuona amwe nĩ maregeire ngiri igũrũ cia bunge nginyagia thutha wa thaa 7 cia mĩaraho. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Ota mutugo wa ũndũire wa rũrĩrĩ rwa Luo, no nginya ndũmĩrĩri ya gĩkuũ kĩa ũmwe wao ikinyerio mũingĩ nĩguo metĩkie nĩma mũndũ ũcio nĩ akuĩte, nĩguo mĩhango ya gũbanga mathiko yambĩrĩrie. Ti ngũrani kuona mũrũ wa nyina na Raila Odinga nĩwe Oburu Odinga ohete thabarĩ nginyagia mũciĩ gũkinyia ndũmĩrĩri ĩno. Meharĩrĩria ma mathiko no marathiĩ na mbere, rĩrĩ kĩharo gĩa kũrĩa mũingĩ ũkonera mwĩrĩ gĩcenjetio nginyagia kĩharo-inĩ kĩa Jomo Kenyatta, mũgarũ na ũrĩa mĩhango ĩyo ĩrarĩ ĩtabanio kĩharo-inĩ kĩa Moi. Waithĩra Nduati wa Mwangi ena riboti ĩno makĩria. Na ta ũrĩa gũtanyĩtwo mathiko ma ũrĩa ũrarĩ mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga matabanio mũthĩ wa kiumia mwena wa Bondo kaunti-inĩ ya Siaya, igongona rĩrĩa rĩetereirwo na mĩto mĩingĩ, mĩhango ya mathiko no irathiĩ na mbere. Na ta mũtugo wa ũndũire wa rũrĩrĩ rwa Aluo, ikinya rĩa mbere nĩ kwanĩrĩra mũndũ nĩ akuĩte, igongona rĩrĩa rĩũĩkaine ta Teroyoak rĩrĩa rĩonagĩrĩria mwambĩrĩrio wa gũcakaya, na kũringana nao nĩ mũndũ wa hakuhĩ wa bamĩrĩ wanagĩrĩra ndeto ĩno.
ihinda-inĩ rĩrĩ ndarama nĩ ihũragwo na ndũmĩrĩri ĩgakinyĩria ũrĩa marigicĩirie mũciĩ ũyũ na mũingĩ hamwe. Mũrũ wa nyina na Raila Odinga, Oburu Odinga, niwe wĩkinyĩtie mwena wa Bondo kaunti-inĩ ya Siaya kũrĩa Raila agathikwo gũkinya ndũmĩrĩri ĩno na kũhũra cabi mĩbango ya mathiko kwambĩrĩria. To fulfill one of the Lord's traditional rights. When you lose an elder, you have to come home and officially inform your people of what has transpired, and all the wailing, all the rites are performed here from his house. So I have come here officially to announce that Raila Odinga is no longer with us. Andũ a famĩlĩ ya Raila magĩcakaya matarĩirie wendi wao wa gũkua mathĩgĩ na gũtĩa wendi wa Raila wa gũthikwo thĩinĩ wa mathaa 72. Jacob alikuwa nataka watu azikwe mara moja, akikufa namna hii kama anamaliza siku nyingi iwe siku 3. Asizidi hapo, kwa sababu yeye anasema Wajaluo wanatumia pesa nyingi kusika mtu mmoja, badala ya kulipia vijana wengine hata karo, yote inaenda kwa matanga. Kwa hivyo alikuwa anasema siku hizi tuwache tabia hiyo, tuendelee, na ikiwa iko matamba kama yake hii, mtu asiwekwe mochari kwa siku nyingi. Maneno ya matawi ambaye tunasema matai inalete utulifu kwa wale wamepata msiba ingine, ama kwa mtu ambaye alifariki na akawachwa kwa barabara, unafunja matawi na unatupa kwake na unapita. Maya magithiaga na mbere kuri na mogarũrũku ma kuria mũingĩ ũkaherwo kanya ga kwĩrorera mwĩrĩ wa Raila Odinga kuma kĩharo-inĩ kĩa Moi nginya kĩharo-inĩ kĩa Jomo Kenyatta kĩa Mamboleo mũthĩ wa Jumamothi, kũrĩa ihingo 3 ikahingũrĩrwo mũingĩ oro hamwe na ageni a gĩtĩo arĩa magekinya mwena ũcio kũheana itĩo ciao cia mũthia. And as been said by the chair, that is the deputy president, yesterday, that the viewing will be at Moi Stadium. After consultation with the team, they changed, and we are here with the instructions from the chair, that the deputy president, that this will be the place where the function will be as the body arrives in Kisumu. So we came to see the place and then make the necessary arrangements, and then just to allocate how the mourners will be able to access this stadium. We have gate 5, we have gate 6, and we have the VIP gate. Ona kuri ũguo, Commissioner wa kaunti ya Githumo Benson Lepar Morijo augĩte wanangi wa indo ndũgetĩkĩrio amuniku na watho gũkũ akĩũria mũingĩ gũkorwo na ũigĩrĩrĩki kũngĩgakinya hĩndĩ ĩyo. There are a few cases of muggings and extortions within our city. That cannot be allowed in law because it's criminal. So we request that all our mourners just do it in a peaceful way and observe the law to the letter. So we are going to open at least for the public 3 gates, entrance and exit, and the VIP area be controlled, and where as Salman Rimba said. So we expect this to be the venue, and we called all the supporters to come and mourn, but not to be rowdy. Nyũmba ĩno ya mwanya nĩ ya kĩririkano ya rũgano rwa famĩlĩ njarie ya Jaramogi Oginga Odinga ĩrĩ kĩonereria kĩa ũtonga wa makinya ma kĩũteti marĩa matacũkĩtio nĩ andũ a famĩlĩ na atongoria matiganĩte, ĩkĩrũgama ta gĩtugĩ kĩa mũciĩ ũyũ na makĩria thabarĩ ya Raila Amolo Odinga. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waithĩra Nduati wa Mwangi. Thengio mũno Waithĩra wa Nduati nĩ ũndũ wa riboti ĩyo, na hau nĩho thabarĩ ya mũthia ya Mheshimiwa Raila Odinga ĩgagĩkorwo ĩgĩkinya, na no tũgũthiĩ na mbere na gũkũmenyithia meharĩrĩria ta ũrĩa marathiĩ na mbere kuu kaunti-inĩ ya Siaya. Kwa ihinda rĩrĩ mwĩroreri, tũthiĩ mũkĩra ũrĩa ũngĩ wa studio, tũthiĩ na mbere na ndereti na Mũriũki wa Mũchoki. Kagwa
mwiroreri ni tugukorwo tugicoka hau nigetha tukorwo tugithie na mbere na ndereti no mbere yo reke twambe tuthie na mbere na mohoro na abunge matiganite ni magete na mweke wa gucakaya Raila Odinga bunge-ini ya bururi aingi mamucakaite ta njamba na mundu uria rutire gukorwo agitetera wiyathi o ndumwe na andu aria ahinyiririku. The Honorable Raila, if you were not close to him, was a man who begrudged nobody, was a man who stood head and shoulders above the clouds of politics, was a man who interacted with everybody. You are truly here, and those of you who love football always sat together with the Honorable Raila watching Arsenal, which was our team, and a team that he loved so much. When Arsenal was playing, Honorable Raila would not talk to anybody until the match is over. He will pay military attention to the game, and he would count all the players up to the subs. Arsenal was in his blood like it is in mine. And remember, like Raila always did, that we have no spare country. We have only one Kenya, and everybody has a duty, a patriotic duty, to contribute to the well-being of our nation. You will find Honorable Raila in Burma taking porridge with the ordinary people. You would find Honorable Raila in the Hilton eating caviar with the mighty. That was the great man he was. And I encourage you, young politicians, emulate this, and our country will go places. Emulate this, and our country will spring from a developing country to a developed country. The ball is in our court. Rome was never built in a day, but the Romans were there to build it. Kenya cannot be built in a day, but Kenyans are there to build it. And I want to say this. Goodbye, Kenyan Rose. May you ever grow in our hearts. You are the grace that blessed where lives were torn apart. You called out to our country and you whispered to those in pain. Now you belong to heaven and the stars spell out your name. And it seems to me you lived your life like a candle in the wind, never fading with the sunset. When the rain set in and your footsteps will always fall here. Along Kenya's greenest hills, your candles burned out long before your legend ever will. The Right Honorable Raila Odinga has carried the weight of Kenya on his shoulders more times than anyone should have done. Yet, he still walked with hope, still laughed, still listened, and still dreamt of a Kenya that would live up to its promise of being a great nation. That kind of faith is rare. Leo ugatuzi umeweza kufanya kazi thamana na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Leo uhuru wa kuongea, watu wanaweza kuongea thamana na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Leo Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ameweka ndoto za watu wengi katika kuonekana kuwa na mwelekeo wa kuweza kwenda mbele. Raila Odinga is dead. Long live Baba. Haya! Haya! Thank you. Haya! Tendawili! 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 Tunasema hiyo mambo yote iko sawa, hata kama Raila ameondoka, rais Baba ataishi milele. Iko sawa. Mwiroreri acio ni abunge magithie na mbere na gucakaya kana magithie na mbere na kuruta ndumiriri ciao cia macakaya kuri bururi thutha wa gikuo kia uria wari Prime Minister Raila Odinga. Na kwa hinda riri mwiroreri bica icio urona ni cia imwe kwa imwe kuma kuria Siaya Bondo kuria muingi weyumiritie na marathie na mbere na gucakaya na njira itiganite, na nitwakimona hau magithie na mbere na gwakia mishuma, na no tugukorwo tugikurehera bica icio na njira ya imwe kwa imwe. Kwa hinda riri reke twambe tuthie mukirori ungi wa studio kuria turathie na mbere na direct na Professor Peter Kagwanja.
Thank you gathon na ithuĩ tũgĩthiĩ na mbere na Dereti mũkũrũ wa studio tũgũtwaraga icigo-inĩ itiganĩte nĩgetha ũikare ũtaũkĩirwo nĩ ũrĩa maũndũ marathiĩ na mbere na gũtambarũka rĩrĩ meharĩrĩria ma kũhurũkia Prime Minister wa hau kabere Raila Amolo Odinga marathiĩ na mbere ririkana mathiko macio magatabania mũthenya wa kiumia kũrĩa mwena wa Bondo kaunti-inĩ ya Siaya tũgakorwo kũu na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe nĩgetha onawe wĩrorere ũrĩa igongona rĩu rĩgakorwo rĩgĩtambarũka. Prof Berea tuthiĩte mũkĩrori ũngĩ wa studio ũgũtũtaragĩria ũrĩa Odinga Mũriũ Raila Odinga aumire gũkũ bũrũri-inĩ agĩthiĩ kũrĩa bũrũri-inĩ wa Njĩrĩmani gũkorwo akĩamũkĩra gĩthomo makĩria. Nĩkĩo tondũ nĩ wega ũkamenya mbegũ ĩrĩa twahanda na mbegũ ĩyo nĩyo tũra-celebrate-aga ĩrĩa tũrarĩ gũkũ na mbegũ ĩyo nĩyo yatuĩka mũgumo wa kũrũka tondũ kuma kabegũ kinya mũgumo au niho tũrĩ na tũiga nĩ athiĩ East Germany ena passport ya Egypt na East Germany yarĩ mwena wa communist tondũ Germany ciarĩ igĩrĩ kũrĩ ĩno ya West ĩrĩa dominated na America na West na ĩrĩa ya East Germany nĩũkũririkana ũmũthĩ kwĩndũ gwĩtagwo Berlin Wall rĩu yarĩ mwena ũrĩa ũngĩ wa Berlin nake ithe hĩndĩ ya siasa ciambĩrĩirie kũrũra gũkũ bũrũri 1963 nginya 66 anyitithanio na mwena wa East handũ ha West nake Boya akinyitithanio na West Kenyatta arĩ hau gatagatĩ no mũico-inĩ Kenyatta agĩtuĩka identified na West. Koguo Raila na baba wao marĩ mĩena ĩrĩ ngũrani marĩ hamwe tondũ atwarwo nĩ ithe agathomere na kũu rĩu na njĩra nguhĩ kahinda kuma agĩũka gũkũ thirikari already yarĩ suspicious ũhoro wake tondũ agĩthomera East kĩrĩa communist East na ithuĩ already nĩ twekĩte kĩndũ gĩtagwo sessional paper number 5 number 10 ya 1965 ĩno yandĩkĩtwo nĩ Kibaki na Boya na Kenyatta ikiuga ithuĩ tũkorwo twĩcoka huru nake ithe wa Raila wa Odinga wa Raila aroiga ithuĩ tũkwenda socialism rĩu nĩ ũndũ wa ideological differences icio rĩ ithe wa Raila nĩ eheririo thirikari-inĩ na Raila nake akũra na mũndũ wĩna marakara tondũ ararĩ prince mwana wa mũthamaki no mũthamaki nĩ ehera ũthamaki-inĩ na nĩ ambĩrĩria rĩu kũgĩa na ngahĩha maũndũ macio mothe moka 1969 hĩndĩ ĩrĩa gwakorwo na ngahĩha kũrĩa Gĩthumo gatagatĩ ka ithe wa Raila na mũndũ gwĩtwo Jomo Kenyatta na kaũndũ kau nĩ kahutĩtie Mũgĩkũyũ mũno tũtingĩaria tũrikĩirie tondũ nĩ gũcakaya tũracakaya no kaũndũ kau kuma hau mbegũ ya ndũgũ itũ na andũ ana kũu na ũthũ witũ yambĩrĩirie andũ harĩkũ handũ hau na ndauga ũguo tondũ nĩ yatuĩka ya gũshape nginya ũrĩa ithuĩ andũ a Mount Kenya tũgũkua Raila tondũ ndimba ũhoro wa ithe na hau rĩu tũtigĩre hau tũthiĩ fast Raila atuĩka mũndũ gũtirĩ mũndũ ũramenya nĩ atĩa areka nĩ athiĩ university gũkũ Nairobi athomithia nĩ ambĩrĩria ũhoro wa biacara ahingũra spectre na by the way we na ithe agĩkorwo harĩ ũndũ ũmwe ũngĩmahe mũtĩ nĩ atĩ nĩ arĩa mambĩrĩirie biacara cia kĩũtamaduni gũkũ ta Rwathia Group nao marĩ na Ruo Thrift ũguo ithe nĩ ambĩrĩirie biacara na akarikĩra biacara-inĩ mũno rĩu nake Raila okahingũra Spectre International ambĩrĩria biacara agĩthomithagia university na atuĩka mũhũri wa biacara ũguo nĩ ahotete ku understand economy ya bũrũri ũyũ wega mũno ona gũtuĩka oimĩte East gĩthomo-inĩ gĩake 1982 nĩguo Raila burst into the public limelight atuĩkĩte nĩ ũmwe wa arĩa maracapotaga kudeta ya 1982 na atuĩka wa gũikio Kenya na andũ aingĩ mũno maitwo mĩaka ĩtandatũ atũire kũu Kenya nĩ ũndũ wa kuĩrĩkũ na ũkĩrĩ andũ aingĩ mũno mangĩheana rũgano rũu wa Salim Run na arĩa angĩ makĩrĩ nake hĩndĩ ĩyo rĩu kuma hĩndĩ ĩyo Raila ndoimire meciria-inĩ ma andũ na kũrĩ ũkũmũkua na njĩra njũru nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio na kũrĩ ũkũmũkua na njĩra nditũ no kuma hĩndĩ ĩyo Raila agĩtuĩka the face of resistance twende kana tũtiende agĩtuĩka nĩwe ũthiũ wa resistance against tyranny ya gũkũ thĩinĩ na tondũ nake Mũgĩkũyũ by 1983-84 nĩ ambĩrĩria kũhinyĩrĩrio na harĩa Mũgĩkũyũ arĩ hĩndĩ ya Kenyatta nĩ hambĩrĩria ona hambĩrĩria kũritũha andũ makĩambĩrĩria kũmũnyita kahora na kũnyita Odinga kahora na makenda ũhoro ũcio wa resistance na mwena ũcio rĩu nĩ nginya gĩcigo gĩkĩ rĩu tũrari ũhoro wa Mount Kenya ona tũtuĩka
uhoro wa 1969 uri oroho uragia andu meciria na 1969 yoka ni undu wa kuragwo kwa Boya na uhoro wa guikirio mahiga kwa Jaramogi wa Kenyatta kuria yakihingura ni thibitari yahingura thibitari yakitwo ni Russians. Riu na njira nguhi kuma 1982 Raila ambiriria kuhitwo ni thirikari na andu aingi guku hamwe no mambiriria kumunyita kuri andu ta my cousin ugwitwo Ngotho wa Kariuki na nginya Maina Kiongo na aria angi makoretwo mari arata atene muno ona no ukorwo Ngotho ni umwe wale magakorwo kuria gwitwo Githumo agithi Bondo githiko tondu ni arata mbere muno tondu andu a Mount Kenya ni mambiririe kumunyita ta symbol ya resistance. Ugikinya 1990 ni manyitana na Matiba na manyitana na mundu gwitwo Rupia uguo Raila agituika one of the faces ya second liberation na kuma hindi yo Raila akituika na igira siasa citu na njira nene kuma 1990 nikulirikana hindi ya Sabasaba ngari-ini wathi kwarorwo gukora Raila wakora James Orengo wakora Nyang' na aria angi manyitanite na Gikuyu Paul Muite andu megwitwo Gitobu Manyara na cio Gikuyu gitu riu second liberation by and large igituika ni union rebirth ya unity ya Mugikuyu na Mujaruo kuma kuria 1963 64 ya ninire Mugeretha na wendo cio woka Matiba na Rupia Odinga na mundu gwitwo Muriro othe mathondeka kiama kiu gigwitwo Ford. Riu Raila atwikire one of the young tax tondu ari mwanake munini hindi yo riu metagwo young tax na ithuĩ twĩ university twitwana twa kumaunira ngu na kumaheheria marigu no riu ni mihe ici nene metagwo young tax riu nake Jaramogi Matiba Bamariz na ciogithe na magituika nio athamaki atongoria a opposition group hiyo nio yarwa 1992 na thina wa opposition ukiambiriria hindi yo andu kunyaga ugakoraga riu opposition dia unitaga na bicio ni njega muno tondu iratuma opposition iyo muthi understand ati magira kunyitana ni mathira gutiri undu ungiona wathi tondu wa kiongo gia kwira gucokio 1992 hindi ria Moi acidire na 34% na opposition iyo theroka 30 iroka 64 65 no ni acida hindi yo Raila na acida na uma na kihoto riu tondu mwanyaga ri amu divide Matiba niyo ya kura cia Kibaki na cia Matiba ngiatukanitie macindite Raila mundu gwitwo Moi ugicoka wongerere cia Jaramogi Moi na ndari handu angionekire no tondu ni mugayakanite ri agakona thina riu kabira ucio ni wokire na ukigia na bara cia muthemba ucio uguo Raila ithe wa Raila na Raila we mwene magitigwo na kiama kia Ford Kenya gire gia ithe no twende kugatirira ithe ahotwo 1992 na hagire kabara ke hau karitu muno na Matiba ni undu wa kindu gigwitwo Ford na kigayukane yuka Ford Asiri na Ford Kenya Raila ari ha hindi yo Raila nake ri ni onire ithe ngadararwa wega uria kwagirwo kurwa na ni mambiriria kugia na gatofauti kanini ga thiini tondu Raila ni ndakoragwo na patience yo na maundu macio maingi muno hindi yo tondu akirwo na thakame hiyo ni gugituikaga ni magianie na ithe muno kaida-ini kau na ngano iria heagwo ni ugiciguite ikoretwo magatheti-ini social media ati Raila ni wanyima gitio ndugikinya haria nginyite no ona kuhana uguo hinya wa Raila siasa-ini ndugia o avoidire tondu ari na energy itakoretwo na ateti aingi mundu koragwo na energy ya muthemba ucio no ruto energy ya Raila in politics uri ugihota kumikinya no mundu gwitwo Ruto ona hindi wako ni mwena witu ona Kibaki ona kana riu hihi mundu rakinyaga handu hau no matha energy yo you know no ayangi energy yo tutikoretwo nayo uguo hari atawa kugweta uguo Raila ni acoka akura ithe ni ahuruka 1994 riu oto muthi niguo kwahana riu tondu hindi ithe wa Raila akuire siasa citu ni ciagarurukire na njira nene muno na tondu ithe ndamwigaire ge siasa egaire James Orengo na kegaira andu acio megutwa Anyang' Nyong'o riu
Raila we mwene ni ethere giti niwe ukuyaka tondu ithe ndanamua katondu waigu ni kukwite hare na mahitanitie kaundu no umenye ambiriria rebellion kwao nyumba tondu tiwe mukuru Oburu niwe mukuru nona uguo agituika niwe hea otoria Gideon Moi ari we hea wa Moi na niwe kihinganda no bare ni aroirwo muno tondu kuririkana Thika makirwa na mundu gwitwo Michael Wamarwa kijana magithii uguo mwisho-ini 1997 niyo yatuire itua tondu Raila ni akire kiama giake gitagwo Tinga NDP na akakiama kiu akiambiriria kwamba kiondo muthingi-ini wake akiamba na Githumo na Nairobi ndambire guthi kundu kungi Githumo na Nairobi agicoka akiruga Mombatha kuria kwa dock workers kuria kwina andu a mwena wake aria moimite Githumo na kuria reri yothe gerete ireri kuria guothe thiite na kio kiama giake githii ku ni ugukiuga wathi Mombatha wathi ni wanje iria ciari kuo konaga Raila ni ena arumiriri oka Nairobi kibira Kawangware na ku ari na arumiriri wacoka wathi Githumo yo ni headquarter yake riu na kundu kungi uguo riu Tinga igituika kiama kina hinya muno 1997 ni manyitana na Kibaki acoka o hau uguo mari opposition no athi uguo mwisho-ini akorera thirikari ya Moi na Kibaki aririra wa opposition no ni maritie na ni maragia hau kabere ni undu cio ithuĩ tandu wa mauti Kenya tugitigwo riu Raila ari mwena ucio ithuĩ twi mwena uriku uyu na ingira kuria tondu riu akone John Saitoti Kamotho na atongoria aria mari Agikuyu ni ahanire ta koma displace uguo akigena na gotiganu ke hau no ni ambiririe siasa icio tuonete ati we gutire thirikari yumbitwo kuma hindi ya Moi nginya muthi atariho na ni kwiyaka gwake tondu nio ari na ugi ithuĩ tutari turagia andu a mauti Kenya ni tukaga turi oge muno no turi na gathina tukorwo turi oge muno tukira no muthuri uyu nio higire mbere na agituia maiyo haria kabere akimenya atiriri wathani ukoragwo na matena maya itena ria mwaka umwe ni gwetha giti itena ria miakena ni gwetha indo nona leu ri ndungituro hari ha gwetha giti uriganirwo ati miakena ni ya gwetha indo mwisho-ini ni ugatiga andu akumena thina tondu nduretha indo riu nigetha mundu gwitwo Odinga ethere andu ake indo akigia na kamubango gake ke hau ati wende kana ndwende ni ukuruta wira nani wende kana ndwende riu uguo athire akinyita Moi makinyita na Moi na tondu nake aretha hinya na njira igiri akanyitithania andu ake ati ukararia korwo ndurei-ini ya Raila waku we siasa ciaku ni ciathira kuria kwanyu akiamba akinyita athomi Anyang' Nyong'o na aria andu aria mena ushawishi utaini konde mojaru igire gwake kiria uria afagite Anyang' Nyong'o Lengo andu acio othe ma professor na madagitari mothe akimara raini ni andu ake nio mamuhea kirira nio mamubangagira mibango ari nyamaria mari university magithomithia othe mari thikitak ciake mundu uhete ugi gitio uguo niguo ba eyaka acoka banga mwena uyu ungi andu a miario mikora metago charlatans andu kuvuruga na we ari jirengi riu hindi ya siasa kahuthira aya hindi ya gwathana kahuthira ariku umenye vision 2030 ithuĩ andu akibaki tutiari na choice tiga guthii kuoya mundu gwitwo Anyang' Nyong'o tugacoka tukoya professor witu gwitwo Michael Chege na aria angi nigetha mathonde Kenya mwiriku uguo Anyang' Nyong'o niwe wathondekire vision 2030 mena mundu gwitwo Michael Chege na aria angi ihari group ya hau supportetwo ni NDP na aria angi ndirakinya hau ni undu waki tondu ni tukoragwo na uhoro wa tadu turakarite muno tondu Raila ni acokire mwena wa Ruto ni tukora tuli arakaru
na nä ithuä twekä Ruto kura no Raila ndarä å ndå må geni ekire na gå ka kwa Ruto tondå guo tå ireka ekaga na ndanjä rä irie na thirikari ya Uhuru Kenyatta na ndambä rä irie na thirikari ya Uhuru tondå hau nä andå mambä rä ria maraka nä tå gacokaga na thutha no gacoka kä å ria gä tå mi kä rä a kä ratå maraireke maå ndå macio nä wona nä agä na å gä wa kå menya atä hä ndä ya gä thurano nä mbara na å rä a wä kuo makarå nginya akamå thigitha agakorwo okaga hä ndä ciothe namba ici igä rä okaga namba ici na wakorwo nä 2007 nä å kaigua nginya nä ahotanä te ithuä andå a kä bakä tå gä tuä ka nä twaire the truth of matter is ndai tå tiaire twamå cindä te na kura magana maigana 300,000 na twäkä te maå ndå macio mothe no rä u rä nä getha agä na andå ake akorwo aikare nao rä no nginya ũgĩkona ka narrative kau atĩ nĩ ndairwo nĩ getha ndũgate andũ aku ũgacoka ũgatonya thirikari-inĩ ũkagĩa indo andũ aku arĩa marakũnyitaga mũkono makaingĩra thirikari makambĩrĩria gwethera nyũmba ciao andũ acio nao magakũhe kanyamũ ũkarũgamia kĩama ũguo ũmũthĩ nowe wĩna kĩama kĩrĩa kĩna hinya mũno bũrũri ũrĩkũ ũyũ na kĩama kĩrĩa gĩikarĩte mũno 20 years kuma 2005 rĩu ũngiuga atĩ mũndũ ũcio ti successful atĩa politically he is the most accomplished leader we have ever had tondũ anaya angĩ Uhuru akoretwo na ciama cigana akoretwo na in his life akoretwo na ciama 4 ithano actually tondũ Uhuru ambĩrĩria na KANU oima KANU oka TNA oka PNU Alliance ehera PNU Alliance oka TNA oima TNA oka Jubilee Coalition acoka rĩu oka Jubilee rĩu nĩwe nayo ciama cigana in a period of less than 10 years Raila atũire na kĩama gĩkĩ kĩmwe gĩtagwo ODM kuma 205 kuma 205 yes atigatinya kĩama kĩu gĩtagwo People's Liberation Party ĩrĩa Liberation Party one yakwa twĩna matha harĩ kĩama kĩ Labour something ĩyo yarĩ coalition na NAC yake Kibaki atiga kĩu okire rĩu NAC ODM Orange Democratic na nĩ arĩkia wĩra ona rĩu twĩ haha agathikwo nĩ kĩama gĩake na thirikari o rĩu twĩ haha kĩama gĩake nĩkĩo kĩna coalition na thirikari ĩno atĩ tondũ rĩu nĩehera tũngĩgeria kũria rũciũ rũu tũrũhana atĩ no kĩũria kĩu no ũrĩ njũria kĩrona ũrĩa kĩama kĩa ODM gĩgũikara thutha wa Odinga gũkua nĩguo nayo Kenya ĩgũikara up to 2027 na harĩa thutha ũratarĩria ũrĩa manyitanaga na akina Rufia na acio angĩ nĩ kũroneka ta kaũndũ gaka ka ũkabira gatakoragwo harĩ ũtongoria tondũ maroraga interest ciao ũrĩa ihana makaga kũrora wĩ Mũgĩkũyũ wĩ Mũjaluo wĩ Mũkĩ makanyitana ona makĩhĩtania marahĩtania nĩ maybe ideologies kana agenda ciao kwaga gũkorwo ciguanĩte biũ kabegũ gaka ka ũkabira kaga gũkua nĩkĩ rĩrĩa manyitana na moka hamwe nĩ kabegũ kau rĩ ka ũkabira rĩ reke tuge ithuĩ andũ a Mount Kenya nĩ tũkoretwo tũrĩ na marũrũ macio tondũ kuma 1969 ndagũtarĩria na nĩ andũ anini mũno a generation ĩyo arĩa marĩ hĩndĩ ĩyo ya Kenyatta arĩa moigire tũtiga support mũndũ ũcio nĩ andũ anini mũno mahotire kuohera nyũmba ya Odinga na njĩra ĩyo nene nĩ ũndũ wa makundo harĩ theories nyingĩ harĩ athuri ona rĩu gwĩcia no marakĩrorera Archbishop Kibarabara na arĩa angĩ aratakwa harĩ maũndũ tũngĩaria tũikarĩte thĩ no rĩu tondũ nĩ morning twĩ nayo reke tũkinyie ndeto hau rĩu maũndũ macio ma 1969 and after nĩ matũma siasa citũ na andũ a Nyanza ikorwo ciĩna kĩndũ gĩtagwo love hate relationship no nĩ tũrecambicũrire andũ a Mount Kenya niĩ ndĩ ũmwe wao tondũ 2022 tũraheire Raila kura cithiĩte kũiganana na iria arahetwo kwao Nyanza ndaheirwo kura ta iria ciaheirwo Ruto no gũtirĩ mũndũ wa nyũmba ya Odinga wanaheo kura nyingĩ ta iria irahetwo Raila rita rĩrĩ ona ngiro ona gũtirĩ mũndũ ũngĩ tiga kuma 1969 hĩndĩ ya Mboya hĩndĩ ya thura nĩ Gĩkũyũ ka Mũkũnji gũtirĩ Mũjaluo ũngĩ wanaheo kura nyingĩ nĩ Gĩkũyũ ũrĩa tũraheire Raila hĩndĩ ya hĩndĩ ĩno ya 2022 na makĩria mũno nĩ ũndũ wa kũnyita matha
akamutua deputy wake rimwe nä itaga tå kä ororia rä u må thä tå ngä akorwo tå rä mbere må no ti horo maå ma ngai nä mbå kaä mbute tå igua nä mbå kaä mbute tondå rä u kuma ira rä u andå tå ngä rä Tanzania kå rä a kwa Magufuli waririkana tondå hau no twarorete tå gakiuga ngai nake mä bango yake kä rä a igä ire matha nä amå igä ire na akorwo nä amå igä ire nä amå igä ire tondå ira gå tinahanä ka å guo reke tå kiuge ngai ena mä bango yake na no mä ega nä kå geithä tio nä må irä tu wä tagwo Rose Muigai wa Macharia nä marutaga wä ra må no na matha anyitä rä ire matha na njä ra nene må no rä u rä tucoke haha thutha hanini 1997 njitikirie ngore ngä hanini tondå ndä rona må nini wa president Professor Kithure Kindiki nä chairman wa kamä tä rä atongorie mathiko nä akinya nä getha akorwo akä hena ndå mä rä ri igå rå rä giä meharä ria macio tå thikä rä rie. Until the matter before us is concluded. The motto remains of our departed leader, former Prime Minister Raila Odinga, arrived today, touching down at the Jomo Kenyatta International Airport at 9:30 a.m. and welcomed tumultuously by thousands of grief-stricken mourners. President William Ruto and former President Uhuru Kenyatta led the family and dignitaries in the solemn state reception. The hearse carrying the remains of the late Prime Minister Raila Odinga was escorted from Jomo Kenyatta International Airport all the way to Kasarani Stadium, a nearly 40 kilometers journey by thousands of mourners arriving there shortly after 2:30 p.m. Upon arrival at Kasarani Stadium, military honors, prayers, and viewing of the body were done in the attendance of President William Ruto, former President Uhuru Kenyatta, family, dignitaries, and the top military command of the country. Public viewing of the mortal remains of our departed leader has just concluded peacefully at Kasarani. And we had intended to extend that viewing to as far as it would have become necessary, because we didn't want to give any mourner a reason to doubt that we all collectively want to mourn the late Prime Minister as much as possible. The National Committee on the state funeral of the late Prime Minister, Raila Odinga, is grateful to the thousands of mourners who continue to mourn him in dignity, and requests for calm and order as the mourning period gets into the second day tomorrow. Tomorrow, there will be a state funeral service at Nyayo Stadium beginning 9 a.m. Guests are required to be settled by 8 a.m. This 2-hour state event will comprise of military honors, a church sermon from the Anglican Church of Kenya, eulogy by family and designated condolences, and all speeches from the leadership of Kenya and foreign heads of state and government.
we have received confirmation of attendance of a fairly significant number of foreign heads of delegations at the highest level, and we have also received formal condolences from many heads of state and government from East Africa, from Africa, and from other continents around the world. There will be a public viewing of the remains of the late Prime Minister Raila Odinga after that state event, and therefore those who want to continue mourning our departed leader have no cause to worry. There will be another opportunity, and we will stretch that opportunity from around 12 o'clock noon to as far as possible to give the highest number of mourners an opportunity to mourn and pay their last respects to their departed leader. The next briefing will be done tomorrow, Friday 17th of October 2025 at 6:30 p.m. here. And as Kenyans are aware, the government has declared tomorrow a public holiday to allow Kenyans to mourn the late Prime Minister Raila Odinga more conveniently. We have the apologies of the co-chairman of the National Funeral Committee, National State Funeral Committee of the late Raila Odinga, Senator Dr. Oburu Oginga, who is away in Siaya, but is represented by his sister, Dr. Wenwa Akinyi Oginga, who is here, together with the other family members here, whom I announced yesterday. That is all for now. We thank you and wish you a good night, and see you tomorrow at Nyayo Stadium. We continue condoling with the family and associates, friends and community, and the entire fraternity of Kenyans and international friends who knew the late Prime Minister, and continue to pray that his soul may rest in eternal peace. Thank you very much and have a good evening. Thank you. Thank you, bro. See you tomorrow. Did we pray for you? Thank you. You've done very well. You need a lot of time. You've done very well. ucio ni munini wa president Professor Kithure Kindiki. Ririkana niwe chairman wa kamiti irathi na mbere na gutabarira uhoro wigie mathiko ma mutigeire Raila Amolo Odinga mbere ya githikitwo kule mwena wa Bondo kaunti-ini ya Siaya muthenya wa kiumia agithikwo ni kanitha wa Anglican. Professor Kindiki ni ugete o muthenya ni alikoragwo kihena ndumiriri ni getha gitararia Kenya uria mehariri macio marathi na mbere na mogaruruku maria megukorwo magitafanio muingi ugaikara utaukirwo ni uria mogaruruku macio megukorwo maikaire. Koguo ningi na muthenya wa rucio toguo gitarario na cihanda thinashara na nuthu matha ma hwaine itha oro tariri uguo yakorwo kihena ndumiriri ingi nigetha akorwo agitararia kuma muthenya wa rucio mihango yo kana mutataro ucio akorwo gitambaruka na njira itari atia ni gukorwo gigutwara mukiro uri wa studio kuri Gathoni no mbere ya tuthite mukiro ucio Prof hekodo gwenda tuhutie kidogo mbere ya tuthite mukiro uri wa studio he mihango igarurirwo muthenya wa umuthi ni undu wa uria muingi uruumire na njira nene kumucakaya ndaigwa ningi Professor Kindiki atararia muthenya wa rucio ningi muingi no akorwo na mweki ungi nigetha makorwo makihana gitio kiao kia muthia ni ndiona thirikari no gutuika wendi wake urari athikwo ihinda ria mathaa 72 thirikari na family ni irageria uria wothe ngihota nigetha muingi uheo mweki ucio tondu Raila Odinga hari andu aria mamurumirire kindu gitwitaga na githungu fanatical following tondu gutire mundu thiini wa Africa njui na ningigeretie kumenya maundu maingi ma maburu ma Africa
gutiri mundu we support ina zeal taraira gutire tondu na gitumikire muno gitumite thirikari ciothe icio inya ihetukite tiga ya Jomo Kenyatta ici giciothe gutire mundu ungirahotire gwathana atari na Raila na tikuga ati mundu rageririe no Uhuru wa Kenyatta tamu ya mbere 2013 to 2017 no nake haria aratigire bururi Uhuru we mwene had to change tan acoke mwena uriku tondu Raila fanatical following ni ati kuri andu merutagira ati no nginya makue na ti ngiri imwe kana ngiri igiri andu acio thu kuona mari farafara no makue ni undu wa Raila na gukinya hau no wahambiria gutuika muthamaki tondu kuririkana muthamaki wa Japan Hirohito hinya wake wa kurwa Second World War na kiregia tumagania andu metwa kamikazes yati mundu ni haririe ugukira kiroko we haririe on behalf of ndu mundu tocio no nginya ugimuthie kahora tondu na support na yo thikari o muthi ni rageria muno ethie wega ndikahitanie na andu ni undu wa itumigiri mbere ni undu wa security ya bururi national security we are dribbling the ball on the touch line mufira twi haria karaini no thio kana thio kuringana na tukwe handu na iyo ni idea ina security strategies a thirikari yothe guciana maramenya uguo na nikio kuona General Kahariri na ria makiumira for the first time ukona our military people makiariria andu directly which is unusual very very unusual no ni ukona na mararia andu tondu we are dribbling the ball on the touch line. The second thing ni ati 2027 is coming na how you emerge kuma kiundu giki is going to determine kana ni ukoya kura cia Nyanza kana ndugacioya hau kabere nduraposa guthii kumenya maundu maingi wanyita Raila wa muiga haha ni akoiga kana ni tosha kana nduri tosha tondu acio hari na that ndakwira fanatical following uguo hari maundu mecio meri marathakwo youth ya 2027 na the reality ya security imperative itu security itu kana gukorwo twina thayo ta bururi tondu ithuothe tuhetwo iheo tofauti ni ukuririkana andu niturateire muthuri ugwitwo Kibaki na nurakionire tukathie parliament maundu macio makarikira hau turate muthuri ugwitwo Moi rais witu in the last couple of years ukona na kiandu acio kini makihore na maundu mathie kahora riu ni twate prime minister nukuna kwa hana andu aria makiri au kabere ndio kawakiri muciare hendio Murwa Muchoki 1969 hinde ya Tomboya tutiga guthoma ibandi citu haha awone megucamba hata kurio ni iriku tuheaga 1969 ndio ara mari ku Nairobi na kuririkana how difficult it was kuma hindi yo ona even before that 1964 hindi ya Pio Gama Pinto uria wasaidaga muno na ithe wa Raila riu ni undu ucio hari kindu gitagwo national reality ati mungungutu waku ni uyu na wikimbukia muthemba uyu no kana wikiate kana wikiatia mungungutu ucio gutoroha riu na ithuĩ twitikire ati maundu mangihanika kuri andu tofauti emotions to ndagweta horo wa Kibaki ndagweta horo wa Moi na riu twina Raila na ni ukuona reaction ya andu riu twitikire uguo ni wakakagita yahana no wega muno tukaroraga mahinda-ini ta maya nigetha tukamenyaga haria tungihota guthie tondu bururi uyu ni witu ithuothe na tutire no ngi wa spare uguo tukuya andu aria mahana twikuo uria tuhana ta andu a Kenya ona korwo ni kuria Nyanza amine tuge Western Kenya kana coast tondu tugitete Ronald Ngara na kuria kungi maundu reactions ikoragwo ci tofauti riu gukienda ukugeraga cira kau jugi atiriri muthuri gwitwo Raila ni akoretwo agishape politics citu muno ni undu wa support iria ahetwo ni andu ake na ngwiciria kiuria kira hihi tugukiaria tugithita tugutiriha maundu maya ni atiriri tondu niwe urohete andu ake uguo kamuhuko athamaga nako kuria arenda guthamira na no ngioco ungihota kuoya kamuhuko uthamaga na kuma gwake
na kana gakabu kau kana kamuhuko kau anyitaga ri kana nĩ mekũhota gũkorwo marĩ hau kana nĩ megũcambicũka gakabu-inĩ kau na ĩyo nĩyo puzzle ya 2027 tondũ ndĩtũramenyaga atĩ 2027 no gĩũria mũthuri mũrata witũ gwĩtwo Rigathi wa Gachagua ũngĩmũria nĩ egũkwĩra ũrie mũthuri gwĩtwo Kalonzo kana ũrie mutumia itu twendete witagwo Matha ũthio ngĩramũririe the wild card ya 2027 irarĩ Raila tondu Raila angĩracokire mwena ũyũ oige Matha tosha kana Kalonzo tosha kana Rigathi tosha game shot kana nĩ Matiang'i tosha game was shot tondu nĩ ũramenya kĩrĩa arehe metha-inĩ na Raila nĩ mũndũ ũmwe ũrahotete mobilize beyond his numbers tondu rĩu ngĩrora population ya makabira maitu kuyo tuli hala iguru twatukanio na Embu na Meru tugathie ningi makiria iguru muno egema ugacoka kanyita hau aria megukane Baruya ugacoka magokandwa Rift Valley Kalenjin riu marokaga namba 4 nona hau no in terms of political power riu makorwo namba ici igere thutha witũ nio ni undu wake tondu mahotete kwi mobilize no tugucokaga tondu muku ne iraga nguraro na amenyaga ne ameirire aibirwo eu tugu tuibirwo atru by default to opposition na tigu twacagurite gutire mundu ati tuli koragwo tuli kuria hugururo-ini cia maundu no ugi tondu riu muthuri ugwitwo kana muthomi ugwitwo Mutahi wa Ngunyi it is tyranny of numbers stupid nina ningi mwirasha it is not the tyranny of numbers it is the tyranny of the mind ugi mbere tondu mugikuyu aturaga oigaga oguo ugi wi mbere ya hinya no ithu tugaga hinya wi mbere yao ya ugi riu uyu muthuri arahuthirite ugi wi mbere ya hinya ndakwira uria bangite andu akiari athomu othe Anyang' Nyong'o na Adams Oro au othe wathi haria Westlands Nairobi West tondu niho maragicamanagia muno ugukora hari metha cia thomi na metha cia ndwa yake turoigwo guo tondu riu ni ehera ukambiria kurora Babu Owino hari mundu gwitwo Orengo Anyang' no agikora tari group-ini no ndo itumi itiganite na Oburu already ni agituika niwe uramu succeed ni ukuona onake akiri mukuru ndena magutho uguo muno ndo akiri mukuru kuri Raila uko na hau hena kiundu gikwenda guthathaurwo no undu uria wa bata kana munene ne kuga ati ni atiga ithenya ritangiyurio na miaka 3 ugu 2027 ni gukorwo game ndito muno ni tukiugo gwe tukirikia muico-ini na ukurigana no yatugutha no tuhige akikorwo hari lesson tuguthoma tandu wa Mount Kenya ndiraguo tondu andu ara marathikiriria ni aria mararia ruthiomi ru aiko lesson twagirwo guthoma ni kumenya ati ndukanone tho yaku tetaramenya uri ereka no kone yo njugi gugukira tondu andu acio ni mahotete kuhuthira ugi wao magakorwo mena andu a Kilifi mena andu a Kware mena andu a Ikamba-ini awajirani for the last 15 years mavutite nake andu a Ikamba na ni athoni aitu na ni cousins itu uguo ni kuonania hari handu twateire ikinya na ikinya riu twate ukaroro kona ati aya ni marateithika tondu mipango iria minene irathi na mbere mabarabara marakuo thamaki irategwo thukuru irakwo kwao ta gwitu thina no ubire niki kiratuma uthi uguo tondu ni amenyire mubango wa bara hindi ya bara na hindi ya thayu na kehariria na kabanga andu ake na kamabango asante sana thank you muno prof dereti tuko tugithi na mbere guku studio tukumenyithagia mamo mari marathi na mbere na kuyumiria matura-ini matiganite tugikumenyithia kuma kone mwe nginya iri ingi ya bururi uria ucakai uyu urathi na mbere ukianjiriria mathaa ma ira mathaa ma rucini riria gikuo kia prime minister wa hau kabere Raila Odinga kira kianirirwo gucakaya kuranjiriria hau na gukorwo gitambaruka nginya muthenya wa kiumia riria agathi kukuria mwena wa Bondo county-ini ya Siaya
uria turathi na mbere no memerekio tugaika tugikumenyithagia maria marathi na mbere na kuyumiria icigo-ini ingi itiganite. Tugikinya mathaa maho-ini kiharo-ini gia Kasarani, muingi no ukuhetwo mweke wa guthi na mbere na kwirorera mwiri wa Odinga makihena gitio kiao akia muthio na gutuika mihango iyo ni irikirire thutha ucio riria nduma yanjiriirie kuingira. Uguo kwa hinda riri nyambe ngutware mukirori ungi wa studio kuri Gathoni atumenyithie riboti ciganona tucoke tuthi na mbere na ndereti. Gathoni. Thengio mucoki na riu reke tukumenyithie mangi maria mahanikire muthenya wa umuthi na thutha wa githagathago gutumuka kiharo-ini gia Kasarani, muingi ukienda kuona mwiri wa Raila Odinga kia hinya thutha wa wetereri wa muthenya mugima. Muthia hwaini wa umuthi ni magia na mweke wa kumuona. President William Ruto niwe utongoretie mihango ino. President William Ruto na munini wake Kithure Kindiki ni matongoretie atongoria gikuona mwiri uyu kiharo-ini gia Kasarani thengio wa githagathago kia muthenya wa mugima kurumirira namba nene ya Kenya aria matinda magitengerania na maabitha a borithi. President wa kana na muthiriti wa hakuhi wa Raila Odinga thirikari-ini hituku Uhuru Kenyatta ona akiauma na mweke wa kuheana gitio giake kia mwisho akioneka ari mundu murire ni murata. Atongoria angĩ arĩa megwĩkinyĩtie nĩ hamwe na Babu Owino wa Embakasi East, magavana, maminista, oro ũmwe na atongoria arĩa mararĩ kũgĩra mwĩrĩ wa Baba bũrũri-inĩ wa India. Ihinda-inĩ o rĩu thutha wa Kenya gũtumũra gĩthagathago mathaa-inĩ ma thaa kenda na gũcũngĩrĩria borithi kũhũthĩra hinya kũmahurunja, mũthia nĩ magĩa na mweke wa kuona Odinga mathaa ma hwaĩ-inĩ. The world is condoling. Our country, Kenya, is mourning. We want to thank the Right Honorable Raila Odinga for the journey that he has walked with us. Baba ni mtu wa watu. Sisi tunaona angeletwa, watu wamuone, polisi ndio wameleta vita, si hatuko na vita sisi. Mihango ino ya kuona mwiri wa Odinga uria urari na urumiriri munene guku bururi-ini no ithiete na mbere nginyagia mathaa-ini ma utuku, ona thengio wa kamiti ya mathiko kuga mihango ino ya kuona mwiri igutiriha thaa 11 cia hwaĩ-ini. Thutha wa ngahiha nyingi muno makiria kurugamia mihango ya muingi wa bururi wa Kenya gukorwo kiona mutigaire Raila Odinga, atongoria matiganite ni maigire utiganu wao wa kiuteti kado na magia na ihinda ria kumuhe gitio giake kia mwisho. Garibotera Inoro TV ndiki haro-ini kia Moi Kasarani guku Nairobi, nie njitagwo Geshimo Joseph. Thengio muno Geshimo Joseph ni undu wa riboti yo na mwiroreri. Mbica icio urona kwa ihinda riri ni imwe kwa imwe kuma Bondo kuria kaunti-ini ya Siaya. Arumiriri na aria marendete Mheshimiwa Raila Odinga magithie na mbere na gucakaya na njira itiganite na nyimbo na kuoya mathege undu umwe na gwakia micuma. No tuguthie na mbere na gukuonia mbica icio cia imwe kwa imwe kuma ku mwena wa Bondo. No tugithie na mbere na magi tukumenyithie uria atongoria matiganite marathie na mbere na gucakaya Mheshimiwa Raila Odinga. Maseneta mambiririe giikaro kiao na kwamba gukira kwa ihinda ria ndagika imwe gitio-ini kia mutongoria wa ihinda iraya na uria urakwire akiamukira urigiti bururi-ini wa India Raila Odinga. Amwe a maseneta aya magicakaya mutongoria uyu mamugwetete ta gituge gia bata ari gukura kwa wathani wa aria aingi hamwe na gukura kwa amwe ao kiuteti. Noting that the late Odinga's distinguished public service career spanned over 4 decades, during which he played a pivotal role in Kenya's transition to multi-party democracy, the advancement of constitutional reforms, and the deepening of good governance, accountability, and inclusivity leadership. Appreciating his lifelong commitment to the ideals of democracy, freedom, and justice, his central role in the enactment of the Constitution of Kenya 2010, his tireless advocacy for devolution and equitable development, his dedication to reconciliation and peace building through the 2008 National Accord and Reconciliation Act. Further appreciating his passion for unifying African countries and promoting Africa's economic integration, and as the African Union High Representative for Infrastructure Development in Africa, he championed regional integration, cross-border infrastructure, connectivity, and the continent's social-economic advancement. Recognizing that the late Odinga stood as a symbol of resilience and courage, dedicating his life to the struggle for democratic space, social justice,
social and economic transformation, youth empowerment, national unity, even in the face of great personal sacrifice, and his enduring legacy as a visionary statesman who inspired generations of leaders across Kenya and the African continent. Further aware that the late Right Honorable Raila Amolo Odinga, EGH, served as the Prime Minister of the Republic of Kenya between the year 2008 and 2013, and previously held various senior positions in government, including Cabinet Minister for Energy, Roads, Public Works and Housing, and as a long-serving Member of Parliament for Langata constituency, serving 4 consecutive parliamentary terms from 1992 to 2013. Noting that the late Odinga's distinguished public service career spanned over 4 decades. I am very privileged to stand here and talk of a life of a man that changed my life and changed of our nation. We are not here merely to lament a life lost, but to own a legacy that will endure. And from that moment, he became a father figure to me. He also became a mentor and someone who really believed in me. I know when I say that, I'm speaking on behalf of the entire Maasai community, who also viewed him not only as a father figure, but also as a mentor and a defender. For many years, our community has been terrorized, stigmatized, their land rights taken away from them. But the Right Honorable Prime Minister stood firmly in defense of the Maasai land rights. Inapaswa ikumbukwe wazi ya kwamba Mheshimiwa Raila Odinga yeye ndiye amepigania ugatuzi kwa hali na mali, kwa sababu yeye mwenyewe alijua ya kwamba Wakenya wote wanapaswa kupata huduma, na ndiposa akawa mstari wa mbele kupigania ugatuzi, na katiba hii tunayojivunia wakati huu alikuwa katika mstari wa mbele kuipigania. Kwa hivyo tunamkumbuka kwa kujitolea kwake. Raila Amolo Odinga alikuwa shujaa, na alikuwa shujaa kwa kupigania mwananchi, na mpango alikuwa ataka mwananchi aweze kufaidika nayo, na amekufa akipigania mwananchi, kwa sababu mwananchi, ajenda ya mwananchi ni mambo ya maji iwe masinani, ni mambo ya parapara. Alikuwa ataka parapara itoke kutoka Mombasa ikunje Nairobi na iende mpaka Marapa, na mambo ya SGR. Raila Odinga hakuwa mtu ambaye alikuwa anaogopa kukosolewa, na wakati mwingi alikuwa akikosolewa na kimya. Raila Odinga pia alikuwa mtu ambaye alifungwa bila hata kufunguliwa mashtaka, na hakuweka hiyo moyoni, bali alijiunga na viongozi wale ambao walikuwa wanapingana naye na kuendelea mbele. Mr. Speaker, sir, I don't know how to mourn Raila. I don't know whether to mourn him as a statesman, to mourn him as a forgiving, focused human being, to mourn him as the enigma that he was celebrated to be. I don't know how to mourn him, but I know how to celebrate him as a man who stood for something.
na mwiroreri uguo niguo kuma kuria cikaro-ini cia bunge ya Senate. Nayo kanjo ya magavana guku bururi-ini ni cakaite gikuo kia uria urari mutongoria wa kiama kia ODM na Prime Minister wa tene Raila Odinga, na makaraha itemi inene riria anyitite hari utongoria wa bururi. Matongoretio ni muikariri giti wa kanjo ino uria nowe gavana wa kaunti ya Wajir Ahmed Abdullahi. Wabici-ini ciao guku mucii wa Nairobi maririkanite Raila Odinga ta muhuraniri na muteteri wa utungata wa thirikari cia kaunti, muhuraniri wa wiyathi na muteteri wa urumwe na thayo wa mabururi ma gitaru kia Africa. It is with profound sorrow and deep sense of loss that the Council of Governors joins the entire nation, the African continent, and the global community in mourning the passing of the Right Honorable Raila Amolo Odinga, a towering statesman, a freedom fighter, a pan-Africanist, and a tireless champion of democracy, good governance, and social justice. The Right Honorable Prime Minister put nation over self and remained deaf to criticism as he fought to save our motherland. We, the people of Nyeri, will never forget Kibaki Tosha. He remains our Jamba. He always chose the narrow path of uniting Kenyans after the competitive process. It is therefore our prayer, even as we mourn him, that those of us who have been left behind will not let the Prime Minister down. He was a beacon of courage, the symbol of boldness, and the sign of those who were lost. One aspect that I've learned from him is being patient and being humble and having the resilience to withstand so many pressures and challenges. We have lost a defender of democracy. We have lost a statesman par excellence in the name of Raila Amolo Odinga, a defender of devolution. Right now, as a party, I know people wondering what will happen without Raila. His lifelong struggle for democracy, devolution, and good governance inspired the birth of a freer and a more inclusive Kenya. From the dark days of political detention to the bright dawn of constitutional reform, Raila Odinga's voice was always loud in calling for justice, fairness, and dignity for all Kenyans. He carried with him the fire of freedom, the courage of sacrifice, and an unshakable faith that Kenya could and must become better. Right Honorable Raila Odinga was a national icon, a symbol of courage, and a true champion of democracy, whose vision and sacrifice reshaped Kenya's destiny. Throughout his life, he stood firm for justice, peace, and unity, often at a great personal cost. The Right Honorable Raila Odinga leaves behind an indelible legacy that will guide generations to come. He will be dearly missed, but his enduring spirit will continue to inspire us forward, will inspire us towards the ideals of democracy, unity, and justice that he so bravely championed. As we mourn Raila Odinga, I remember when we were in Ethiopia, when he lost the AUC bid, his words that Lengu, when a tree falls, ndege huyumba, sababu hawajui nyumba zao zitakuwa wapi. Today taifa imeyumba. But we believe in the divine providence of God that our nation will still find focus and space
even in your absence. We have lost a man who have stood for democracy, and he has fight for devolution. That is why we have the 47 counties, and I know so many people in Kenya. Uguo ni aikoretwo akiutite wira muno thini wa Africa wa development rutiga siasa ni umwe wa aria metagwo hindi ya kwina maundu andu metagwo eminent persons. He was one of the eminent persons African Union. Okay. Eminent persons wa West Africa ECOWAS, eminent persons wa SADC. Mwishoini ni ronire akirwira gitikia leadership ya African Union na tondu ndakiaririe muno hindi yo na tutikini hindi ya moni tutikiaria makiria yo. Asante sana. Thank you muno Prof Ntoko tugithii na mbere na ndereti no ta mutugo no kwa hinda ri ndenda gucokie mukirori ungi wa studio kuri Gathoni nigetha atumenyithie riboti cigana na muno makiria ciegie uria maundu matinda kuma riria mwiri wa mutigaire Raila Odinga kinyire kuria kiharo-ini kia ndege uria wa mukirirwo uri mutatara ucio wothe utambarukire ginya gaturu koro ha mathaini ma hwaine riria muingi kuria kiharo-ini gia Kasarani uheirwo mweke wa gukorwo ukirorera mwiri wa Odinga eta njira ya kuhe muingi na aria mamunyitaga baru aria maramucakaya mari a gicigo giake na ginya kungi thiini wa bururi wa Kenya makimucakaya na kumuhe gitio kiao kia muthia na njira ya kwirorera mwiri wake mbere ya rucio gukirigite na igongona ria mwanya kuria kiharo-ini kia Nyayo kaunti-ini ya Nairobi na thutha ucio mathiko make makorwo magitabanio kuria kaunti-ini ya Siaya mwena wa Bondo gutwara mukirori ungi Gathoni atumenyithie maria turi namo. Thegio Mushoki na hau kafere munini wa President Professor Kithure Kindiki uria uratongoria kamiti iria irahaririria mathiko ni ataririe mutaratara uria ukarumirirwo muthenya wa rucio hindi iria igongona ria kugira uhoro uria wari Prime Minister Raila Odinga rigakorwo rigitabanirio kuria kiharo-ini kia Nyayo na akorwo agitariria ati thutha ucio muingi no ukaheo mweke wa guthie na mbere na kwirorera mwiri wa Raila Odinga. President William Ruto and former President Uhuru Kenyatta led the family and dignitaries in the solemn state reception. The hearse carrying the remains of the late Prime Minister Raila Odinga was escorted from Jomo Kenyatta International Airport all the way to Kasarani Stadium, a nearly 40 kilometers journey by thousands of mourners arriving there shortly after 2:30 p.m. Upon arrival at Kasarani Stadium, military honors, prayers, and viewing of the body were done in the attendance of President William Ruto, former President Uhuru Kenyatta, family, dignitaries, and the top military command of the country. Public viewing of the mortal remains of our departed leader has just concluded peacefully at Kasarani. And we had intended to extend that viewing to as far as it would have become necessary, because we didn't want to give any mourner a reason to doubt that we all collectively want to mourn the late Prime Minister as much as possible. The National Committee on the State Funeral of the late Prime Minister Raila Odinga is grateful to the thousands of mourners who continue to mourn him in dignity and requests for calm and order as the mourning period gets into the second day tomorrow. Tomorrow, there will be a state funeral service at Nyayo Stadium beginning 9 a.m.
Guests are required to be settled by 8 a.m. This 2-hour state event will comprise of military honors, a church sermon from the Anglican Church of Kenya, eulogy by family and designated condolences, and or speeches from the leadership of Kenya and foreign heads of state and government. We have received confirmation of attendance of a fairly significant number of foreign heads of delegations at the highest level, and we have also received formal condolences from many heads of state and government from East Africa, from Africa, and from other continents around the world. There will be a public viewing of the remains of the late Prime Minister Raila Odinga after that state event, and therefore those who want to continue mourning our departed leader have no cause to worry. There will be another opportunity, and we will stretch that opportunity from around 12 o'clock noon to as far as possible to give the highest number of mourners an opportunity to mourn and pay their last respects to their departed leader. The next briefing will be done tomorrow, Friday 17th of October 2025 at 6:30 p.m. here. And as Kenyans are aware, the government has declared tomorrow a public holiday to allow Kenyans to mourn the late Prime Minister Raila Odinga more conveniently. We have the apologies of the co-chairman of the National Funeral Committee, National State Funeral Committee of the late Raila Odinga, Senator Dr. Oburu Oginga, who is away in Siaya, but is represented by his sister, Dr. Wenwa Akinyi Oginga, who is here, together with the other family members here, whom I announced yesterday. That is all for now. We thank you and wish you a good night, and see you tomorrow at Nyayo Stadium. We continue condoling with the family and associates, friends and community, and the entire fraternity of Kenyans and international friends who knew the late Prime Minister, and continue to pray that his soul may rest in eternal peace. Thank you very much and have a good evening. Mwaroreri ucio ni munini wa President Professor Kithure Kindiki uria uratongoria kamiti iria irathie na mbere na kuhaririria mibango ya mathiko ma Raila Odinga, agitariria maundu uria magathie na mbere muthenya wa rucio hindi igongona ria kiririkano riria rigatafanirio kuria kiharo-ini kia Nyayo, riria atariria ati rikambiriria thaa 3 cia rucini na ririgirirwo kuoya ihinda ria mathaa meri thutha uria marabanga gukorwo makiheana mweke kuri muingi guthie na mbere na kwirorera mwiri wa Mheshimiwa Raila Odinga kinyagia mathaa maria muingi ugagikorwo ukirikirira gukorwo ukirorera mwiri ucio. Reke tuthie na mbere na mohoro mangi na thabari ya muthia ya Prime Minister wa tene Raila Odinga yambiririe mucii wa Mumbai bururi-ini wa India rucini rwa gukia wa kana. Mwiri uyu ukirehwo ni timu ya ajumbe 30 hamwe na andu a family yake. Mwiri ukinyite bururi-ini thaa 3:30 cia rucini. Thabari ino ya mathaa 5 igituika ya mwanya muno bururi-ini wa Kenya, kuona a Kenya marumaniriire nayo nenda-ini o kuma India nginyagia kiharo kia ndege kia Jomo Kenyatta. Wangari Maria wa Muigana ari na riboti ino.
Thirikari iranirire ati ndege iria irakuite mwiri wa Raila Odinga irari umbe kiharo-ini kia ndege kia JKIA guku Nairobi thaa 2:30 cia rucini muthenya wa aramithi, no thaa 9 ruoro rugitema nirio arumiriri ake mathaganite mutongoria wao. Thutha wa President William Ruto kuruta watho wa muthiriti wake thirikari-ini ya urumwe acakayo na iteo cia mbiraru, maabitha a ruhonge ruru rwa ugitiri makinyite na mathaga mothe ma igongona ria muthemba uyu, kuria mambiriirie na gucuria bendera ciothe nuthu muringoti na gaturu ka igongona riri ni ngari ino ya gukua mwiri wa mundu mutiku iria yakuite President Daniel Moi na murunawe Mwai wa Kibaki, no rita riri irutitwo maruri ma CIC kuga Commander in Chief na njata ithano. Ni undu wa ihenya riria mehaririria maya maraterefwo naryo niguo kuhingia wendi wa mutigaire wa guthikwo rungu rwa mathaa 72 mehariria mamwe ma mbiraru ta guthoitha na nyimbo cia bandi matabaneirio kiharo-ini. President William Ruto na Uhuru Kenyatta nio matongoretie ujumbe wa thirikari ya bururi wa Kenya kwamukira mwiri wa Raila Odinga. O ndege yomba noguo mbuya arumiriri a Raila Odinga ya bururukite makiehoka niwe, no maita karundo matigitwo na ngoro icunjurite. And there will have a salute. No thaa 3:30 nirio ndege namba RA kivugu imwe irangite rami ya kiharo kia JKIA nenyititwo geni na tharuti ya kuminjirio mai, gitio kiria rita ria mbere kiharo-ini giki kiratamburukirio mundu tondu gikoragwo kiri gia kwamukira ndege njeru. Ujumbe wa thirikari uria uragirite mwiri niguo wambiriirie kuma ndege-ini mwari wa Odinga Winnie Odinga akiuma kuite ngufia ria baba wao arekirite rita ria muthia. Ngufia eno nikio kiheo kia goro kiria Winnie atugite mami wao Aida Odinga nakio ihinda-ini riri ria macakaya. Haha niho arumiriri a Raila Odinga maremetwo guthie na mbere na gweterera na magararite mitaratara ya ugitiri wa kiharo kia ndege kuria maingirite mari maguru na angi menduthi iguru. Thutha wa maabitha a mbiraru gucenjania bendera ya ithanduku ria Raila Odinga na guteithania na maabitha a kiharo kia ndege kuruta mwiri kuma ndege-ini, nirio maundu mothe mathararite na wingi wa athiriti na acakai aya uthararitie igeria ria kuheana iteo cia mbiraru kuri mutongoria uyu. President William Ruto na Uhuru Kenyatta matharitwo ni arangiri ao na kuhanyukio handu hena ugitiri, nao maabitha a mbiraru maguthukitie mwiri hari ngari ya kuukua na kuohoria kwagiriire mbere ya thabari yambiriirie. Rita ria mbere tiri-ini wa Kenya, munene wa mbiraru General Charles Kahariri aingirite muingi-ini kuria ahuthirite njira ya kwaria na kuiguana kuiguithia arumiriri a Odinga na acakai maume kiharo-ini giki kia ndege. Ihinda-ini riri urugamiriri wa kiharo giki ucungiririo kurugamia mihango yothe ya kumbukia na kumbithia ndege ciothe cikihundurwo nginya kiharo-ini kia Moi mwena wa Mombasa. Muthia-ini mwiri wa Raila Odinga wambiriirie thabari ya kuma kiharo-ini kia ndege thaa 4 cia rucini. Ni undu wa uingi wa andu aria meyumiritie gucakaya na family yake, thabari ya kuma kiharo-ini giki iria ringi yoyaga ndagika 7 tu cithiite muno yoete makiria ma mathaa 2.5 na kuma thaa 3.5 riria mwiri wa Raila Amolo Odinga ukinyite JKIA umite ihingo-ini cia kiharo giki thaa 6 na ndagika 51 cia miaraho.
Agikorwo maundu matindo muciini munene wa Nairobi, Mukenya no eihuriirie uria gugakorwo Githumo na Siaya itugine cia mutongoria wa ODM. Mwathani arohe Raila Amolo Odinga kihuruko gitathiraga na guotheri wa tene na tene uture umucangararire arohuruka horo. Ngiribotera Inooro TV, Njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Thegio Waweru wa Nyambura nĩ gũtũtarĩria ũrĩa mwĩrĩ wa Raila Odinga wamũkĩrirwo kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa JKIA ũndũ ũmwe na gĩthagathago kĩrĩa kĩrũmĩrĩire thutha wa makiri ma arũmĩrĩri ake kwĩyumĩria nĩgetha mamwamũkĩre. Tũgĩthiĩ na mbere na mohoro nĩ atĩ thabarĩ ya gũkua mwĩrĩ wa Raila Odinga kuma kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa JKIA ĩtũngĩtwo nĩ Moritũ Kĩondorita thutha wa arũmĩrĩri ake kwĩyumĩria marĩ makiri ma andũ na kurituhia thabarĩ ya kuma Nairobi nginyagia Kasarani. Maobitha a borithi magire wiki o nginyagia mahuthira ndege kuruturura amwe ao niguo matige kuhingĩrĩria mwĩrĩ itemi-inĩ rĩa kuhonokia mathaa. Njenga wa Wambui arĩ na riboti ĩno. Thaa 3:30 muthenya wa kana niguo mwiri wa Raila Odinga ukinyite kiharo kia JKIA kuma India, ndege ĩrĩa igwetereirwo na njĩra nene ni arũmĩrĩri ake, na thutha wa kumiona amwe mariganĩrwo matiagĩrĩirwo kũingĩrĩra rũgiri, na toyu agunĩtwo ni kuhura coma amu maabitha borithi mauma Sheba kũng'ethanĩra nake. Na kĩrĩa ũrona thaa ici ũguo nĩ gũcinda macinda maabitha a borithi hinya arĩa mekũgeragia kũmera matikaingĩre amu kwĩna mũtaratara ũrĩa ũrarũmĩrĩrwo gũkorwo makĩingĩra gũkũ kĩharo. Na thaa ici ũguo ta ũrĩa ũrona nĩ magana ma arũmĩrĩri a Raila Amolo Odinga. Thutha ũcio arũmĩrĩri aya makaingĩha kuma magana o nginyagia makiri. Thutha wa mathaa manini makauma marũmĩrĩire mwĩrĩ wa Odinga. Thabarĩ ĩkwĩrĩgĩrĩirwo kuoya ndagĩka itanyihĩire 40 gũkinya mũciĩ mũnene wa Nairobi ĩcenjetie na kuoya mathaa, arũmĩrĩri ake magĩthiĩ o kahora makĩinaga, angĩ makĩamba kũrũgama gũcakaya gĩkuũ gĩake, na o ũrĩa megũthiaga noguo maingĩhĩte. Kuma thaa 3 cia kĩroko makinyĩte Nairobi thaa 7, na rĩrĩa maabitha a borithi monete nĩ mekũrara barabara magĩte wiki tiga kũhũthĩra ndege ya kĩbĩrĩrĩki. Kuhagũra na kũrutũrũra arũrũngani aya, ndege ĩgĩikũrũka thĩ terenda kũmba thĩ. No ona mageria maya makaringa ihiga amu gũtirĩ ũthingithĩtio kana gũthiĩ kũraya na mwĩrĩ wa Odinga o nginyagia rĩrĩa makinyĩte kĩharo gĩa Kasarani, marĩ maita merĩ ma andũ arĩa mauma barabara ya Mombasa. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Njenga wa Wambui. Nao andũ atatũ nĩ marerĩkana nĩ makuĩte gũkũ, angĩ magĩtigwo makĩhonia nguraro thutha wa ndũgamano gũtumũka gatagatĩ ka arũmĩrĩri a Raila Odinga na maabitha a borithi kĩharo-inĩ gĩa Kasarani, kũrĩa mĩhang'o ya kuona mwĩrĩ wa Odinga ĩgũthiaga na mbere. Ndũgamano ĩno yũkire thutha wa arũmĩrĩri aya gũikia mahiga, cuba na mĩtĩ harĩa atongoria matiganĩte megũikarĩte. Thutha wa kũhũndũrwo kuma cikaro-inĩ cia mbunge nginyagia kĩharo-inĩ kĩa mathako gĩa Kasarani, arũmĩrĩri a mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga mohire thabarĩ marorete barabara-inĩ ciothe iria ikumakinyagia kĩharo-inĩ kĩu, makĩinaga nyĩmbo cia macakaya na gũtũgĩria Odinga, na oho makuĩte mathĩgĩ moko-inĩ.
Gugikinya thaa 8 cia miaraho kiharo giki gikuihurite andu ta Mugagasha amwe mari ite-ini guku na wangi magithiuruka kiharo-ini kiu na makiria gatagati wa kiharo. Thutha wa mwiri wa Odinga gukinya kiharo-ini kiu umagaritio ni atongoria kihiri na aria maikarire haria magwathirwo, ndagika nini arumiriria manjiriirie guikia miti, mahiga, cuba cia mai o hamwe na indo ingi macerekeirie haria atongoria maguikarite. Hau niho afitha a borithi mahuthirire ndogo ya guita maithori na oho kurathukia rithathi cia cuma ari ta njira ya kugitira atongoria na oho kuharagania arumiriri aya aria makwiyumiritie na namba nene. Hindi ya ngucanio ino andu atatu marerikana gute mioyo yao guku na wangi magitigwo makihonia nguraro cia rithathi, ndogo ya guita maithori o hamwe na angi magitigwo na nguraro cia gukinyangwo ni arunao hindi ya ndingeranio ino. Thutha wa ndũgamano ĩno gũthira ĩrĩa yoire makiria ma mathaa matatu mathaa-inĩ ma thinacara cia hwaĩ-inĩ, nĩrĩo Akenya manjĩrĩirie kuona mwĩrĩ wa Odinga thutha ũrĩa o mũndũ akũinũkaga mũciĩ. Jalala tangu jana, saizi bado tunaomboleza tu baba, lakini shida imekuwa hapa mingi. Makarao wanapiga raia, hata already washaua watu wawili. Si mpaka dakika mwisho hadi 90 tuko na baba hadi 90 mpaka tumteremshe roho. Anatarajia kuona baba, basi sasa hifu yote mazee tumekaa hapa tangu tu tunangoja baba afike. Si hatuwezi toka, amejaribu mara kadhaa, amekuwa mara 6 na tulijua mara ya 7 bado anajaribu. So tutoki hapa until tuone baba. Tear gas tumekula but bado hatuwezi give up. Tuko hapa hadi the last minute. Tukuja kuona baba but unfortunately tujiona anything, tumepigwa tear gas, like tumekimbia, some people are dead, tumesikia like 2 people 3. So to what's going on, bado kuna riot. So tunataka tuambie progress kama anakuja ama hakuja. Geri Fortera Inoro TV, njitagwo Kate Muthoni. Thegio muno Kate Muthoni ni gutumenyithia riboti yo na mwiroreri urathie na mbere na kwamukira umemerekia uyu wa mwanya, tugithie na mbere na kumurika muturire wa uria wari Prime Minister Raila Odinga, odumwe na guthie na mbere na kumurika uria andu matiganite mamukirite na marathie na mbere na gucakaya mutongoria uyu, mutongoria wa gicigo kia Nyanza inde ni mutongoria wa bururi na utongoria wake uratwikanitie o nginyagia nja wa itoka cia Kenya, na agakorwo akimathira ngumo nene na makiria maundu-ini megie kuruirira wiyathi wa ciama, wiyathi wa kiuteti odumwe na gukorwo akiruirira ihoto cia andu aria makoretwo mahinyiririo maundu-ini matiganite. No tuguthie na mbere na gukumenyithia maundu ta uria meyumiririe okuma kuria kiharo-ini kia JKIA kuria mwiri wake wa mukiririo ni makiri ma muingi onginyagia undu uria utumire mubango uria urahaririirio muthenya wa umuthi wakorwo ukigarurwo, kuona mubango uria uranirirwo muthenya wa ira ni ati mwiri ukwagirirwo gukinya kuma kiharo-ini kia ndege kia JKIA ukorwo ugitwarwo onginyagia kuria mocarĩ-inĩ ya Lee, na thutha ucio ukorwo ugitwarwo bunge kuria atongoria na muingi mekwagirirwo gukorwo makiona mwiri, undu uria utanakinyanira na handu ha uguo mubango ucio wagarurwo, na thutha wa kuma kuria kiharo-ini kia ndege kia JKIA mwiri ucio watwarwo onginyagia kuria kiharo-ini gia Kasarani kuria mihango yo yatirihwo hwaĩ-inĩ wa umuthi. Reke tuthie na mbere na mohoro na ruriri ni ruri mutugo na unduire wa gutabania mathiko na muno mathiko ma atongoria mari gatu. Ruriri rwa Luo ona ruo ni ruri unduire wao, na ta uria mwandiki witu wa Dia Muthoni aratariria, unduire uyu ni weyonanitie wega hindi ino bururi uracakaya Raila Odinga. Weyumagiria makiria hindi ya magongona ma bata ma mathiko kana macakaya, unduire-ini muriku wa ruriri wa Luo ukionania na njira nene thabari-ini ya gikuo, macakaya ma kumagaria uria wari Prime Minister Raila Odinga. Katika hii hafla ya huzuni ya baba
tumeona mhemko ya watu wakibeba matawi, wengine wako na ng'ombe, wengine wako na spear, wengine wako na shield. Mambo hii yote inaashiria utamaduni wetu kama jamii ya Dholuo. Kwanza kabisa ishara ya matawi. Matawi katika enzi ya babu zetu ilikuwa inatumiwa kuashiria kuwepo kwa amani. Wakati wa maombolezi, people are in somber mood and they want peace to reign in the entire process. Bisha ya ulikuwa unduire ikiambia o kuoneka kiharo-ini kia ndege kia Jomo Kenyatta, mwiri wa Odinga ugitugwo agimakuwete mathege maria makuhiuragia iguru. Katika enzi ya babu zetu ilikuwa inatumiwa kuashiria kuwepo kwa amani. Wakati wa maombolezi, people are in somber mood and they want peace to reign in the entire process. Aginao makwihubite matonyo ma mawanya na angi magikuua ngo na matimu. It is about spiritual. Na mwiroreri riboti ya wadia no tugukorwo tugikurehera na njira ithiranite kwa ihinda riri. Reke tukorwo tugithie o kuria Bondo county-ini ya Siaya kuria turanyitanira na mwandiki witũ wa mohoro Sam Gituko agitumenyithia uria muingi guku urathie na mbere na gucakaya gikuo kia mutongoria wao uria wari Prime Minister Raila Odinga. Sam. Asante sana Gadhoni. Kumekuwa na shughuli chungu nzima upande huu wa Bondo katika kaunti ya Siaya. Tukianza hapa katika boma la aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga ambalo ni Opoda Farm. Kumekuwa na shughuli nyingi sana tangia asubuhi hadi wakati mwendo wa saa 8 hivi, ambapo kulikuwa na wageni wengi wakiweza kumtarajia kufika kwa Daktari Oburu Oginga ambaye aliweza kufika hapa mwendo wa saa 10 saa za dhuhuri ama saa za alasiri, na alipofika hapa alikuwa na shughuli moja tu. Shughuli yake ilikuwa kuweza kufika katika boma la Raila Odinga, kuweza kuingia ndani ya boma hilo, kuweza kutangaza kwamba ni kweli wanayoyasikia kwamba Raila Odinga ameaga dunia, na ni swala ambalo tumeweza kufahamu kwamba ni yule kiongozi wa familia aweze kufika katika boma kama hili, kuweza kutoa taarifa hiyo kamili kwamba aliyekuwa mwenye boma ameaga dunia, na hivyo basi ni wakati mwafaka kuweza kutoa nafasi hiyo ya kuhakikisha kwamba wale ambao wanaweza kufika katika eneo hili wanaweza kupata nafasi ya kumuomboleza, wanaweza kufika katika boma hilo na kuweza kutoa sauti zao kwa njia yote ambayo wangetaka kuweza kuzitoa. Kwa hivyo Daktari Oburu Oginga alifika hapa, kaandaa mkutano na viongozi wa ukoo, viongozi wa eneo hili, marafiki wa Raila Odinga, na licha ama baada ya kuweza kukamilisha shughuli hiyo akatoka hapa nje akaweza kuwafahamisha umati ambao ulikuwa umefika upande huu, kuwaambia kwamba shughuli imekamilika na hivi sasa anaelekea upande wa Kang'o ka Jaramogi kuweza kuanzisha shughuli za maandalizi ya kaburi la Raila Odinga. Lakini vile vile tumeweza kushuhudia shughuli nyingi katika barabara za kutoka hapa Bondo kuelekea ama upande huu wa Opoda kuelekea Kang'o ka Jaramogi, vijana wengi wakiweza kufika wakishika mishumaa ya kuweza kumkumbuka aliyekuwa kiongozi wao. Wengi wao, hata baadhi ya wao wako katika eneo hili, wameshika mishumaa ya kukesha kumuomboleza Raila Odinga. Walifika katika barabara zenyewe, na walipofika katika upande wa Kang'o ka Jaramogi, Gadhoni, ni kwamba waliweza kufika na kuthibitisha atakapolazwa Raila Odinga, kaburi lake limeweza kutambulika, limeendelea kutayarishwa. Tumeona likichimbwa kwa mashine ambazo zimeweza kufika katika eneo hili. Wanaandaa kwa shughuli ambayo itakuwa ikifanyika siku ya Jumapili, lakini usiku huu kaburi limechimbwa, limeanza kuandaliwa. Tunafahamishwa kwamba kufikia hapo kesho, basi shughuli ya kuliandaa kamili itakuwa inaendelea kuhakikisha kwamba linajengwa na kuandaliwa katika kiwango ambacho ungetarajia cha kiongozi wa hadhi ya Raila Odinga. Kwa hivyo itakapofanyika hapo kesho, kutakuwa na shughuli zingine, ikikumbuka kwamba itakapofika siku ya Jumamosi, mwili wa mwenda zake utafikishwa katika uwanja wa Jomo Kenyatta huko Mamboleo, Kisumu, ili wananchi wa upande huu na waombolezaji wafike kutoa risala zao za rambirambi na pia kutoa heshima zao za mwisho. Ikifika saa za jioni, basi mwili huo wa Raila Odinga utasafirishwa na kufikishwa katika boma hili la Opoda Farm, ambapo utaweza kukesha hadi keshoe siku ya Jumapili,
ambapo basi mwili utaelekezwa katika chuo kikuu cha Jaramogi Oginga Odinga, ambapo kutakuwa na ile hafla ama ibada ya wafu kumwomboleza Raila Odinga, shughuli ambayo itakuwa ni sherehe ya kitaifa ikiongozwa na maafisa wakuu serikalini, ikitarajiwa kwamba Rais William Ruto atakuwa akifika katika eneo hili, na baada ya ibada hiyo basi kutakuwa tu na ibada moja tu imesalia, kumpeleka Raila Odinga katika eneo lake la kulala salama atakapolazwa milele. Hayo ndio yamekuwa kijiri na tutakuwa tukikuletea yatakavyokuwa yakiendelea. Gathoni. Thegio muno ucio ni mwandiki witũ wa mohoro Sam Gituko uria uri kuria mwena wa Bondo kaunti-ini ya Siaya agithie na mbere na gutumenyithia mehaririria uria matinda muthenya wa umuthi ni getha gutigirira ati igongona ria mathiko muthenya wa kiumia ni ria kinyanira ta uria ribangitwo. Tugicoka guku thiini wa studio tuguthiaga na mbere na gukumenyithia uhoro wigie ruriri ruru na kana unduire na mutugo uria ugakorwo ukihuthirwo ni getha guthika mutongoria wa gikiro kia Raila Odinga kuringana na unduire wa andu a Luo. Kaga uthaka wa uriku wa unduire wa ruriri o ruothe weyumagiria makiria hindi ya magongona ma fatata ma mathiko kana macakaya. Unduire-ini muriku wa ruriri wa Luo ukionania na njira nene thabari-ini ya gikuo macakaya ma kumagaria uria wari Prime Minister Raila Odinga. Katika hii hafla ya huzuni ya baba tumeona mhemko ya watu wakibeba matawi, wengine wako na ng'ombe, wengine wako na spear, wengine wako na shield. Mambo hii yote inaashiria utamaduni wetu kama jamii ya Dhuluo. Kwanza kabisa ishara ya matawi. Matawi katika enzi ya babu zetu ilikuwa inatumiwa kuashiria kuwepo kwa amani. Wakati wa maombolezi, people are in somber mood and they want peace to reign in the entire process. Bisha ya uliku wa unduire ikiambia o kuoneka kiharo-ini kia ndege kia Jomo Kenyatta, mwiri wa Odinga ugitugwo agimakuwete mathege maria makuhiuragia iguru. Katika enzi ya babu zetu ilikuwa inatumiwa kuashiria kuwepo kwa amani. Wakati wa maombolezi, people are in somber mood and they want peace to reign in the entire process. Aginao makwihubite matonyo ma mawanya na agimage kuwago na matimu. It is about spirituality in the Luo culture and then the deep-rooted culture because inatuletanisha pamoja kama jamii ya Wajaluo. Alafu kuna wakati mwingine utapata watu wanafanya chants. Joey, Joey, Joey. Mtu ambaye kama stage ya baba alikuwa kiongozi. Magituga mwili wa Odinga mathiete makiugagiriria makeinaga na ange makianagiriraga kiugo Joey. Nao aige makogwetaga maritwa ma nyamu nguthi cia githaka kuona unduire-ini wa Luo njamba ya ruriri ihananagio na nyamu ya githaka iria itwarananaga na mauthi make. Wild animals ambazo ziko na characteristics za labda kama simba, the kind of a person that Raila for this case was. Pia yale majina ambayo alipewa like Agwambo. Agwambo kwa Kijaluo something that it is very difficult to comprehend what it is. Onako mushie kuria mwili wa Raila weregereirwo kuhurukio mwena wa Oponda Bondo kaunti-ini ya Siaya kuria na magongona mariketie gutafanio. Mtu anapokufa kama sasa hii baba, ukienda kwake Upoda Farm uliona halaiki ya watu wakiwa na bulls. Bull in a Luo setup ilikuwa inatumiwa kwa kulima and it symbolizes strength. Igongona ria mwanya ni riri ritagwo Toruboru riria muthuri mwamure onekaga agitutumura ndume magithiororokaga nyumba akigwetaga ciugo cia gukumithia gikuo. The person Raila was, so that is why kuna hizo mabulls, and traditionally they were also used to crown and to color, to give color to this traditional rite that we call Teruburu.
akoragwo ehumbĩte mathĩgĩ ona kana rũa, no mũhaka ũthiũ-inĩ ehumbe tama o ate nĩguo athitũre na ehithe roho wa gĩkuũ. Watakuwa na hizo mask. Hizo mask ni wakati yule mzee anapofukuza yale mapepo mabaya ya kifo, hiyo mapepo haifai kumuona. You must camouflage yourself from hayo mapepo. Maya mothe magĩkwo gũtitirithia atĩ Raila Odinga nĩ gĩtugĩ kĩa bata rũrĩrĩ-inĩ rwa Luo na mũtongoria wa gĩkĩro kĩa ngathĩ ya igũrũ bũrũri-inĩ. Not everybody anapewa hizo machance amba anaimbiwa. Mwizi hakuna, mwenye amejinyonga afanyiwi. So mtu ambaye alikuwa na haiba kubwa kama Raila, hizo songs watu wanazitunga and associate them with the attributes that Raila himself was possessing. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Juliet Wadia wa Muthoni. Thegio Wadia nĩ gũtũmenyithia na gũtũthathaũrĩra mamwe ma maũndũ marĩa tũrathiĩ na mbere tukionaga kana marĩa marathiĩ na mbere na kwĩyumĩria tũgĩthoma makĩria igũrũ rĩgiĩ ũndũire wa andũ a Luo. Maũndũ marĩa tũrona o rĩrĩ bũrũri ũrathiĩ na mbere na gũcakaya gĩkuũ kĩa ũrĩa warĩ Prime Minister Raila Odinga. Kwa ihinda rĩrĩ tũgũkorwo tũgĩkĩra mũkĩra ũrĩa ũngĩ wa studio tũnyitanĩre na Mũriũki wa Mũchoki tũthiĩ na mbere na ndereti. Gimono Gathoni na ithu tuthi na mbere na Professor Mwono tugithi na mbere na guthathaura maundu maria mothe mahutanĩtie na gĩkuũ na mũtũrĩre wa Raila Amolo Odinga. Professor, tugithikĩrĩria riboti icio ciothe, ndũmĩrĩri iria ciothe cikwandĩkĩtwo ngathĩti-inĩ iria irĩ kuo nyũmba-inĩ cia mohoro, kaũndũ kau gĩkũndirikanagia ũrĩa bũrũri wa Amerika wahanaga mĩaka ya 68 na mbere ĩyo rĩrĩa mũthuri ũgwĩtwo Martin Luther King Jr. arũagĩrĩra ihoto cia mũndũ mũirũ mũno makĩria bũrũri-inĩ ũcio wa Amerika nĩgetha athurane atuge maheo mweke wa gũthurana, na mwaka ũcio rĩrĩa akuire nĩ kwagĩire na ihoru inene mũno bũrũri-inĩ ũcio. Tukĩrora gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika, mũhuro wa gĩtarũ kĩa Afrika, Nelson Mandela onake rĩrĩa ohetwo na arĩ njera na akĩagĩthĩnĩka, karugano gake na njĩra ĩmwe kana ĩngĩ kakahana ta karahana na karugano gaka ka baba na thabarĩ ĩrĩa athiĩte. Odinga nĩ akinyĩtie gĩkĩro kĩu kĩa athuri acio ndagweta arĩa matũraga maririkanagwo mĩaka na mĩaka ona thutha wao kwehera kana gũkua. Raila ũmwende kana ũmũmene nĩ ngugĩte nĩwe ũcĩpĩte ũtũũro witũ, nĩwe gĩtorobo kĩrĩa gĩthondekete siasa citũ, na njĩra ĩrĩa athondekete siasa citũ no ũngĩringithania nayo ya Martin Luther na kana ũringithanie ona kũndũ kũmĩringithania na Mandela na njĩra ĩyo kĩrĩa, tondũ Mandela arĩ kĩwango kĩa Jomo Kenyatta na ithe wa Raila we mwene Jaramogi. No warora struggle ya democracy gũkũ kana kĩhoto kĩa mũndũ wa kawaida ũhoro wa implement our national anthem na value iria cirĩ hau, justice, equality, maũndũ macio nĩmo Raila ararũmĩrĩire mũno. Mũndũ ũrathikagĩrĩria Raila nĩ ekuigua ararĩ mũndũ deeply historical, nĩ arahotaga kũringithania maũndũ marĩa tũreka na history itũ, na hau ithuĩ nĩho tũteagĩra mbaũ, tondũ ũkona andũ aingĩ matiũĩ history itũ, ũguo na maũndũ marĩa ũreka ndũrahota kũmũringithania na ũrĩa tũreka. Ũguo nĩ atwĩraga atĩrĩ thũ citũ nĩ 4, no ithuĩ tũĩ thũ nĩ cigana, nĩ 3. Tukamenya thũ ya mbere nĩ ndwari, tukamenya ya kerĩ nĩ kũrigwo kwaga gĩthomo, na ya gatatũ tukamenya nĩ ũkĩa. No Raila agatwĩra harĩ ya kana na tukariganĩrwo ĩtagwo tairani kana wathani wa kũigua ũtero. Rĩu harĩa Raila tũkũmũririkana mũno nĩ ũhoro ũcio wa kũrũa na kũigua ũtero kana nĩyo tairani, na iyo nĩyo kũringithania na Martin Luther. No makĩria mũno ũngĩrora ndarĩ Ethiopia around 2011 hĩndĩ ĩrĩa mũtongoria wa bũrũri ũcio akuire na akwirĩire kũrĩa Belgium, tondũ niwe mũtongoria wa mbere wa kwao Ethiopia gũkua rĩ nja ya bũrũri na agĩũka. O ũguo wona emotions icio wona gũkũ bũrũri no ciokire na Meles Zenawi, tondũ Meles Zenawi niwe
kuma hindi ya Haile Selassie na mutongoria wa hau kabere wetagwo Menelik mundu ria wokiria Ethiopia na njira iyo ni undu wa meciria make ni Meles Zenawi na Raila ni atukiria na njira igi democracy na ona aria mamumenete hindi ria kwa hiuha piu andu moragia Raila ariku o kwa hiuha Raila ariku bururi wa horera andu mambiria kuhinyiririo na haka muico-ini niguo riu andu mambiria kuria riu Raila ni ati arathi na ku katangiuka mwena uyu tondu andu ni maramubangite uria mabangite Martin Luther uria mabangite Mandela uria Zimbabwe mabangite mundu gwitwo Mugabe Robert Mugabe wathi Nigeria Owolowo ari rainio ya Raila wathi Ghana Kwame Nkrumah riu ari kiwango kiu na gwiciria history yake ni hindi andu makwambiria kumuona wega tundu mekwambiria kwandika matari na emotion ya siasa icio cia haha ni undu wa gukorwo ni aranyitana na thirikari ya Uhuru akanyitana na thirikari ya Kibaki akanyitana na thirikari ya Moi na riu thirikari ya Ruto andu aingi ni maratea magarigagwo ni ati areka no riu andu ni mekwambiria ku reflect sobari mone uyu ni mutongoria urari na hinya muno na ni mutongoria uguturaririkanagwo tondu no njuge in the 21st century Kenya 21st century mundu ria very consequential as a leader kana hana ta mutongoria ni Raila tondu uria wothe ekite ni extended boundary ndiramulirikanie personally ati ari boss yakwa kana mutongoria wakwa tugietha katiba eno atongoria mwe mari guku ona matienda katiba eno no Raila amenyitite atia na akanyita Kibaki na tundathia hindi arwarite ngamukora thibitari hali Nairobi Hospital ni ndari CEO wa katiba na ni mundu wa manager details. It was not emotional what meciragia ndaroka haria ajitana ritwa ria korea gikuyu uria jitagu Mwangi professor kana Mwangi riu akathikiriria muno umutarie in detail uria umuthe mugwika na ndari na gacira kau gate mundu ngikahutia gatonya thibitari gakora mama ida hau na family akoiga mzee alikuwa na kungojea muthe no wegwetereire tondu ari na agenda ati katiba eno no ngiyeki atia hituke riu hindi ria hitukire nini wandeheire kandi personally ya guthie haria kiria tondu igire interpretia professor mimi mwenyewe ona kuri bisho guthie online yokumukora agenda ya democracy was foremost for Raila na iyo ti horo wa gwitua tondu nake ni anyamaritio ni wathani uriku uguo ni nda kwehereria a Kenya uthukumu wa muthemba ucio no ndure ndu matanona na gwiciria niho ithu tungirira ni Raila as an economic leader mutongoria wa economy ndu Martin Luther ari wa civil rights andu megwitwo Mandela marari civil rights reke twari horo wa development kana kwehereria mundu ukia Raila arare very very sober na tondu ngurikana agitwareria haria handu egwitwo Safari Park atongoria othe agikuyu kana Mount Kenya twari hau o mundu ikarite thi na akihuthira mathaa maya meri agitutariria mwaka uri kuhindio turari 2022 2022 agitutariria umuthi kuririkanaga uhoro ucio na governor wa Hukapere wa Kiambu Dr. Nyoro muthomitani na Dr. Nyoro akagutariria how Raila amataririe economically uria bururi wagirwo guikara from a historical perspective na ithuina tutaririe kuria Kasarani Safari Park na reke ngwire riciria ria muthuri ucio manyitana na Kibaki ona makiroaga tondu gwakirio haro icio cia teti no economically ni monanaga eye to eye tondu Raila ni ahotire kuhe Kibaki andu ake irrespective ya mirengo ya PNU na ODM na ku no andu a Kibaki ni maheto a Kibaki ni twahetwo kiria free passage uria tugutap na meciria madwa Raila hau ndaingiragirira na muthuri ta Anyang' Nyong'o ngugwetete hau kabere ni undu wa hau
ahanire tare main advisor wa Kibaki ni guririkana hindi imwe Anyang' Nyong'o akiuma uguo Kibaki ari handu uguo akiuga atiriri riu mundu toyo ri iyo ahithite uguo mundu toyo tungiamwagiriri tungiriku tondu ni ara respect meciria ma andu acio uguo Raila kire tutanahota kuguneka giake na kiria twate ni ati tutinona Raila the economic liberator na hau agweta ha ohoro wigi economy na uthii wa nambere no tonga bururi ndirona ginya rimwe ni arahitanagia na ti kuhitania akauga kaundu ginya abungi yake uraigwa ni maramukararia kwa muhira ni arauga riu kigina giki kia NGCDF yes ni githii kuria matura-ini ni araugaga magavana mbeca ni imakinyire kuria matura-ini rimo kaigwa ginya abungi yake ri kwa jaha NGCDF matirake ni muno ni kaundu kau no ndaraga gukauga ona andu ake makimukararagia nikio turoiga atiriri we have seen netuonete Raila as a democrat and a second liberator wa politics kumatairani hau ni tumui na ni ukuona maandiko maria mengi mekwandikwo the Raila we have not seen na Raila that Kenyan deserved is the economic Raila Raila as an economic liberator reke nguri kiuria giki korwo ni onire mweke wa gutuika president urona tangiari president ohana ate no tutikirari undu we will not be talking hacha the country would have moved tondu personally ni ndamuikiria kura na hau kavere I was with him in 2022 na yuri oide ni gararagia mundu gikorwo ndwarithio ndirona ni titindange hitha ni ngwira ni ndire kati ona taru hindi no maranyitanira na Ruto ati mathi kuria AU magethere giti muthuri I spoke here ndoiga atiriri muthuri wa rika riu ndungi muthio kumwaneka kuria barana na nakiarika na nakiarika ria muriu kana ile tu ake you know sometimes ni wega kwaragia ma no gwire mama mundu wa mucoki korwo Raila ni aranyitire hatamu ya economy tondu athomete muikarathi ni akia kwihoro wari kwa new uria Singapore yahanire agutware uria Malaysia yathire agutware uria mundu gwitwo Fidel Castro tondu mwanake wake ona agetagwo Fidel Castro agutware uria Fidel Castro athondekire bururi ati mundu wa miaka 110 ni egutonya Equity maikare thi na Mwangi wa Equity mambiririe kwaria ekwoya roni akariha na miaka 10 tondu mundu wothe we Cuba ena mwihoko ati mundu no akuaga over 120 tondu uria mathondekete economy yao na medical facilities na indo ciao ciothe philosophy ya medical Raila arari hau so nie kireigirire uhoro wa Raila ni ati unlike politics economic ni practical tondu gutiri mundu ngiamenyire Kibaki no arute economy from negative zero growth up to 7% utagimuhe chance ugu Kibaki heo chance kuma finance minister arathondekire bururi na turona ria authondeka no Raila tutinona uria meciria make kindu kiria tuyare twamuthikiriirie na aria akoretwo twariria is the economic Raila was the equivalent ya mundu gwitwo Kibaki nikio ete mundu gwitwo matha mathii na ku marore uhoro wa economic uhoro wa human rights na mbere jedo ya democratic gathire na kia concentrate na ki na economy economic Raila tutina muona na I think that is what we have missed tondu ikarathi kwari uhoro wa economy umenye atongoretie nyumba yake outside the government kuma 1966 nyumba yake ndiri yakorwo thirikari ne ekoretwo ikirorwo ni thu kuria Nyanza nigetha to contain Raila to contain Odinga then to contain Raila na maundu macio make na nyumba yake ni iriaga na ekanywa nyumba yake ina industries ira compete ginya na nyumba yake Nyata na ndari yakorwo thirikari na angiothe makoragwo thirikari-ini so you can see he was an economic genius at ena company gwitwo Spectre International ena maundu mangi areka despite the political oppression also kimenye economically no arafadi politics ciake akahota kufadi kiama giake is now the richest kiama giake kia ODM is the richest no kio kama kile koletwo ge consistent na ndora mari na ciama tondu nyindikire PLP now na ndira koletwo ge serve DP Democratic Party yake Kibaki
gutire nditi ikoragwo inene ta kurugamirira kiama uguo ngina mundu ta mathena kiama giake na kinyitete uguo ukamuhe gitio no Raila ni hotete guikara kiama giake miaka 20 na gigatuika wero finance nira maragi support na gikahota kunyitirira siasa cia Raila uguo ni twa miss something na ithu andu a Mount Kenya ondu ithu twendete economy hau niho hatano giuka wega no tutikiro tungiuga tondu nacio legacy ya 1969 na tutie katia tutieriganirwo nio. Thank you muno prof, thank you muno. Tuko tugithie na mbere na ndereti ino tukianjiriria guthii tutirihite no kwa hinda riri Kanyamba gutwara mukiro uri ungi wa studio nigetha nake Gathoni atutararie mamwe ma maundu maria marathi na mbere na kwiyumiria muno makiria maria matinda makihanika muthenya wa umuthi o riri gucakaya Raila Odinga kurathie na mbere guku bururi-ini mbere ya mathiko make kuria mwena wa Bondo kaunti-ini ya Siaya muthenya wa kiumia. Gathoni. Thegio Muchoki na riu tuguthio nginyagia kuria kaunti-ini ya Mombasa na riri bururi uthiete na mbere na kuririkana thabari ya Raila Odinga. A Kenya mwena wa gicua-ini ni makitie micuma ya kuririkana mutongoria uyu. Muingi uyu utafanitie mirurungano ya thayo barabara-ini ya Moi Avenue Mombasa kuria mathiete nginyagia mapembeni gwakia micuma mamuririkanite ta mutongoria njamba na muteteri utanogaga wa ihoto cia umundu. Francis Madi ni mwandiki witu mwena ucio wa gicua-ini na no tuharirie riboti ino. Mari hamwe makinaga nyimbo muingi uyu na arumiriria mutongoria Raila Odinga matafanetie mirurungano ya thayo ya kuririkana Raila barabara-ini ya Moi Avenue guku Mombasa. Ethina koro o mundu akionekana kuririkana itemi riria Raila Odinga aranyitete hari utongoria na uteti wa bururi. Aingĩ ao makimuririkana ta mutongoria njamba muruiriri wa ihoto cia umundu na mutongoria utaretigagĩra kwaria uma wake wa ihoto cia umundu. Jina yangu naitwa Penda Akele Maskini Deuri. Baba na sisi na hata nini na hata Ford Kenya. Kutoka kwa Ford Kenya sisi naenda kwa LDP. Kutoka kwa LDP sisi naingia kwa Rembo. Kutoka kwa Rembo naingia kwa ODM. Nasikia sisi ndio napigania sisi ndio napigania ODM chungwa. Muingi ugithie na mbere na kuga Raila atiga ithenya inene ritangiihurio ni mundu o wothe. Amaritho makwa njitagwo Samuel Mwaura, MCA wa Kongowea Ward thiini wa gicigo kia Mombasa County. Tuge ati Mheshimiwa Raila Odinga ni mundu roekaine na maundu maingi muno, especially megie mageuzi na megie haki cia umundu thiini wa bururi wa Kenya. Ni aruiriire haki na agakorwo ari na ujasiri munene muno, ndari aguoyohio ni undu ona uriku, ndari aguoyohio ni thirikari, ona hindi ria gwakinyite hindi agakorwo detention ndatuikire wa kuguoyohio ni thirikari ati nigetha atigire kuruirira irondoto cia umundu. Koguo ni mundu koretwo ari mundu wa mwanya muno na mundu wa bata muno thiini wa society na bururi witu wa Kenya. Baba tutamkumbuka kwa mazuri yake mengi, hususa sisi kama Gen Z. Manake baba ameleta devolution, baba ameleta democracy. Democracy sisi majenzi ilikuwa tunaweza kuongea bila uoga. Japokuwa sasa mtetezi wetu wameenda, sisi majenzi tutabaki na nani? Ni nani atatutetea huko juu? Uteti wa gicua-ini onaguo ukioneka kuhutio na njira nene, kuona Raila Odinga ni arathikagiririo ni muingi wa gicigo giki muno makiria hindi ya gũtua matua hindi ya ithurano. Uteti wa gicua-ini ni umwe wa maundu maria megutuika affected muno makiria thiini ni undu wa gikuo kia Mheshimiwa Right Honorable Raila Odinga. Ni tondu andu a guku Mombasa ino kana gicua-ini kwa jumla ngoro-ini ciao ni andu maraikarite metikitie ati Raila nowe ungihota gucenjia bururi uyu, maraikarite mamwendete, maraikarite mamuiguite, na ni undu wa kumuigua nikio gigutuma muonaga ona ithu tucindite na ciama cia UDA tutiana cinda ati kuri kwega twanakorwo turituhirwo muno ni siasa ya Mombasa ni tondu wa andu acio kumuigua na kumwenda muno makiria. Koguo siasa ya Mombasa ni gucenjia muno na ni kugaruruka na njira nene muno
nĩ tondũ othe nĩ megũkorwo makĩigua nĩ mehereirwo nĩ mũndũ ũrĩa ũrareheanaga direction. Baba huyu hivi sasa tujue Kenya hii tutakoko wapi. Raila amekwenda, ni nani ambaye atajitokeza kama Raila? Hatuna tena. Kwa hivyo tumuomba rais wetu Ruto ahakikishe taifa hili naye tumpate mtu wa kuzima moto kama yeye juzi amesaidiwa baada ya jeshi kutoka barabarani. Raila alikwenda kaa naye na akasema wewe tulia, kaa, na akakaa na mambo yakaenda sawa sawa. Baba alikuwa ni mzimaji wa moto na baba ameondoka, tujue hivi sasa tutokolewa na nani. Baba Muingĩ ũyũ ũkĩũria mũtongoria wa bũrũri kũrũmĩrĩra makinya ma Raila Odinga mũno makĩria harĩ kũnyitithania bũrũri na kũrehe muingĩ hamwe. Ila onyo langu ninapenda kumuomba Ruto kwa heshima na taadhima aweze kuangalia jenzi, manake baba alituacha kwa mikono yake. Ila tunakuomba bwana rais, saizi japokuwa tunaomboleza, lakini tunakuomba uweze kukumbatia jenzi, uweze kukumbatia kina mama, uweze kukumbatia hili taifa. Tusiwe tu wabishani, lakini uweze kukumbatia, maana Raila alituelekeza kwa baba ameacha very big gap in our country, na tunaomba Mungu ikiwezekana nafasi ya baba itakuja fulizwa na Mkenya yoyote mwenye atakuwa bado akona spirit za baba. Muthia muingĩ ũyũ ũkĩmundia mĩcumaa ya kĩririkano mwena wa Mapembeni thĩinĩ wa kĩharo kĩa Uhuru Gardens. Ameacha gap kubwa sana na Kenya itamkumbuka baba. Mimi nalia na hiyo demokrasi, manake sisi majenzi ndio watu tuko na demokrasi, tunaongea bila uoga tukijua baba yuko atatutetea kulingana na katiba ya demokrasi. Jere andũ arĩa mara speculate, arĩa mendaga kuga maũndũ maingĩ nĩ marageria gũtuĩria gĩkuũ kiumanĩte na kĩ, gĩkuũ kĩrehetwo nĩ kĩ. Tuge o mbere nene nĩ kwandĩkĩtwo atĩ gĩkuũ no nginya gĩgaka gĩkore mũndũ, na oro ũguo gĩũkaga gĩgakora mũndũ, oro nake no mũndũ ũmbĩtwo nĩ Ngai, na ihinda rĩa Ngai rĩakinya rĩa kũmũbatara no nginya arĩtuĩka wa kũmuoya, na ũguo nĩguo ekĩte. Koguo tũtige kũria ciũria nyingĩ, tuge Ngai nĩ ekĩte wendi wake, na tuge atĩ Ngai no gĩtũkinyĩkithie ikinya rĩu rĩngĩ, no egũtũrehera njamba ĩngĩ ona we gũkorwo ĩrũgamĩte oro ũguo Mheshimiwa Right Honorable Raila Odinga arũgamĩte na bũrũri ũyũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma gũkũ Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Thengio mũno Francis nĩ gũtũmenyithia ũrĩa mũingĩ ũracakaya mwena ũcio wa Mombatha. Kĩmwe gĩa gĩtugĩ kĩnene mũno kia ũrĩa ũrarĩ kana ũrĩa warĩ Prime Minister Raila Odinga ũrĩa ũrĩkĩtie kũhurũka. Tũgĩthiĩ na mbere, o rĩrĩ Kenya marathiĩ na mbere gũcakaya gĩkuũ kĩa ũrĩa warĩ Prime Minister Raila Odinga. Mũingĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Narok nĩ meyumĩrĩtie ona gũkorwo makĩmũririkana, makiuga arĩririkanagwo kaunti-inĩ ĩno nĩ ũndũ wa kũrũĩrĩra ihoto ciao na kũrũĩrĩra mũtitũ wa Mau. Ona gũkĩrĩ ũguo, kaunti-inĩ ya Narok ngari nyingĩ citinatwarithia na mbere thabarĩ ciacio gũka gũkũ Nairobi, magĩtigĩra ngari ciao ciaya gwĩkora hatĩka-inĩ. Mwandĩki witũ wa Narok Stanley Bogwa ena riboti ĩno makĩria. Matongoretio nĩ ũrĩa warĩ mũmbunge wa Narok ya rũgongo Moiterero Lekenta, aikaria Narok na atongoria nĩ manyitanĩire na bũrũri wothe ona thĩ gũcakaya mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga, maugĩte ota rũrĩrĩ rwa ũkabi megũtũra maririkanĩte Raila nĩ ũndũ wa kũrũĩra ihoto ciao, makĩria gũtigĩrĩra mũtitũ wa Mau andũ nĩ marutũrũrwo kuona gũtangĩathire ũguo, ona rũnyanjara rwa Masai Mara rũngĩathirire tene. Masai community, we have lost a great friend. We have lost somebody who stood by us when nobody else could. When others were at our throat to take away our rights and our resources, he stood by us. And an example of this is the Mau forest. He sacrificed his own position for president to save the Mau forest. I remember he said in parliament that he had rather go and lose the presidency, and go and sell mandazi in Kibera, but have the Mau come back. And he has saved many livelihoods from the Mau forest all the way to Lake Victoria. Had he not fought like that, we will now not be having any water flowing within Kenya and outside Kenya like Lake Latron, Egypt and everywhere else. So he was a giant and will never be forgotten.
oho akoria atongoria na aria maracakaya macakaya mutongoria uyu na njira njega kuona arari mutongoria utarari na ukabira na mutongoria urendete bururi wake. Personally, I've lost a friend, a mentor, and somebody who I've come to know very well as not only a statesman but a human being. Many people have always taken Raila to be a very tough person, a very unfriendly person, but I can tell those who have never met Raila, there is no human, softer, compassionate and dignified person more than him. Ona gukiri uguo director wa ngari cia ukui cia Narok Raina Nduru Mwangi akiuga ngari nyingi ciao matereba ni metigirire guthie Nairobi ni kuona muthenya wa ira andu ni marajitie kuhura ngari na kuria riothe maracakaya macakaya hatari fujo. Gari mingi hazikwenda Nairobi, zingine hazikwenda Kisumu juu tuliona wale madereva wetu wanaogopa. Yale yalitokea jana, hatutakiwi wengine wapoteze maisha, wengine hasara kubwa kupiga gari mawe. Kwa hivyo tungeomba tu watu tuwe kitu kimoja na tuheshimiane. Tupe huyu mzee wetu heshima ya maana na heshima ya mwisho, maombolezi ya heshima ya kitaifa. Aikari akaunti ino nao nimeitururite magituma ndumiriri ciao cia macakaya. Yetu kama familia ya Ndimama tunapea Raila, familia ya Raila pole sana kwa sababu tumehuzunika sana. Ni kiongozi ambayo ya wananchi wote, ambaye hana ukabila katika nchi ya Kenya, na sisi kama watu wa Narok tumehuzunika sana. Tumepoteza kiongozi ambayo anajaribu sana kufaitia wananchi wote, na sisi tunasema tu kama familia na Narok ya kwamba tunahuzunika sana na venye ilitendeka. Yote ni ya Mungu, na tunasema tu Mungu amlase mahali pema peponi. Kila mtu alitupea amani, na wakati wa Kibaki Raila ndio alifanya Kenya ikaungana, wakati wa Uhuru akafanya Kenya ikaungana, wakati wa Ruto, wakati majensi walijaribu kufuruga serikali ya Ruto, Raila alijaribu kuunganisha hiyo Kenya. So na mwambia Raila pole. Taduini Hainoro TV kuma guku kaunti ya Narok, ritwa riakwa ni Wanyoike wa Bugua. Thegio Wanyoike ni undu wa riboti iyo. Makiria ma miaka 30 kwambiriria riria Raila Odinga anireire mito yake ya kuhuranira giturwa gia president mwaka-ini wa 1997 oikaine ta muteti uria uri uhoti munene wa kuguciriria kirindi na miario na ciugo ciake makiria micemania-ini yake yothe ya kiuteti, kuma kuhuthira thimo cia kuguciriria, kuinithia muingi nyimbo, gwikirira nyimbo cia rege, kuhurithia mubira hatari ona kuingirira ang'etheri ake na ciugo cia kuraraka na guthekania. Ni mamwe ma maundu maria Odinga akoretwo akihuthira kuguciriria muingi. Mwandiki witu wa mohoro Maina wa Kihara no twaririe riboti ino. Haya vijana hoye, Mutithi hoye. Niguo Raila Odinga aturite ajirire kugeithania na arumiriri yake riria riothe acemania nao na kuyaga kero akihariria kumariria. Kweli kidhihiri uongo ujitenga, sivyo? Acokaga akamakiria na kumacanjamura na njira ya kuririmbura urugari wao, akimenda meke undu muna. Iguru ria maya mothe ni oikaine na kuhuthira kiguciririo kia nyimbo makiria cia rege iria ciendetwo na kuguciriria muingi na makiria ma andu ethi. Odinga ni oikaine na kuhuthira thimo akereria arumiriri yake na marimo gucokia uria gubatie, akamera mamuhe kigacwa na marimo akamathimurira ndeto iria tumaga mende tu o kumuthikiriria. Tendawili mtego ya panya kuingia waliomo na wasiokuwemo. Mahinda kwa mahinda ona ni ahuthagira mubira utaroneka ari mwena wa ahotani kana wa aria marang'ethanira nake uteti-ini wa bururi, na kaingi no wingiragia mbao. Ino ari njira imwe ya kuguciriria arumiriri yake.
Achana na mpira. Ampatie Butichi. Butichi na mpira. Enda mpira Butichi. Mpira Butichi. Amempatia Mariga. McDonald Mariga na mpira. Na mpira shoot. Lakini goalkeeper Mama Anu Waiguru amenasa mpira bila wasiwasi. Kuma o mwaka-inĩ wa 1994 rĩrĩa arikirwo tetini na Mary Odinga akoretwo arĩ mũhari-inĩ wa mbere kũhũthĩra ciugo ici kũgucĩrĩria arũmĩrĩri ake, na ona rĩrĩa ekagĩra President Mwai wa Kibaki kambĩini cia mwaka wa 2002 ahũthĩrire ciugo itũraga iririkanagwo nginya ũmũthĩ. Kama kuna shida mpaka tuzungumuze, tuseme ndio tunaweza kutatua, ama sivyo? Manake wahenga wanasema ati maneno matamu kumtoa nyoka pangoni. Kambĩini ciake ituĩkaga gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũtabania tacio bũrũri-inĩ, makĩria kuma rĩrĩa anjĩrĩirie kĩama kĩa ODM akĩng'ethanĩra na Kibaki mwaka wa 2007 aumĩtwo thutha nĩ mbũtũ ya Pentagon. Mwaka wa 2013 Odinga agĩũka na ngwatanĩro ya CORD kũrĩa mang'ethanagĩra na Uhuru Kenyatta wa TNA, na ona gũkũ mwago wa kambĩini cia Odinga no wagucagĩrĩria mũingĩ. Mwaka wa 2017 acokire agĩũka na ngwatanĩro ya NASA na nyĩmbo na mwĩnjoyo kambĩini-inĩ ciake ndũngĩawĩtiririe. Ona gĩthurano kĩrĩga Odinga acokire agĩũka na ngwatanĩro ya Azimio, kambĩini ciake ihakĩtwo maguta nĩ thirikari ya Jubilee na mwago wa rero ni rero nĩguo aingĩ maririkanaga kambĩini ici naguo. Kuhuruka kwa Odinga kũhoretie mwago mũnene wa kambĩini ciake na ũhoti wake kĩũmbe wa kũgucĩrĩria mũingĩ na rũrĩmĩ rwake rũrĩa rũrekĩraga ũteti wa bũrũri cumbĩ, biribiri, cukari kana macani kũringana na mwena ũrĩa mũndũ arĩ wa ũteti. On the Bay of Mexico where the sunshine daily on. Huruka thayũ njorua ya ũteti wa bũrũri Raila Odinga. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Maina wa Kĩhara. Thegio Maina nĩ ũndũ wa riboti yo kũgena kuo ona thengia wa mũtigairĩ Raila Odinga gũkorwo atarĩ na ũnyiti mbaru mũnene gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ, gũtiragĩte atongoria mararũmagĩrĩra nginyo ciake na ona gwetha ũtongoria kũgerera ciama iria anatongoria. Kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, Kabũyũ wa Ng'ang'a kana Baba Ng'ash ta ũrĩa oĩkaine nĩ ũmwe wa gatagatĩ ka atongoria arĩa matũrĩte marũmĩrĩire Odinga na nginya kũrũĩrĩra gĩturwa kĩa ũmbunge kĩa Nyĩrĩ taũni maita matatũ na kĩama gĩake kĩa ODM. Mwandĩki witũ wa mohoro Kamau wa Mwangi nĩ aranĩirie nake na ambĩrĩirie na kũmũũria ũrĩa aramũkĩrire riboti cia gĩkuũ kĩa mũtongoria wa kĩama gĩake. Kana ũranyitire nĩ as a person na njĩra nene mũno, ndamenya nĩ irigũ kana itunda tũrarĩaga mũno, njuge itunda tũrarĩaga rĩerua rĩkagwa tũkarĩa rĩgatũ protect rĩ kĩruru gitũ tũgaikara hau rungu wa kĩruru kĩu, koguo ũhoro ũcio nĩ ũtũnyitĩte na njĩra nene mũno, no tũgakiuga nake Ngai ekaga ũrĩa ekwenda na agethaga indo iria ahandĩte. Twakiuga Ngai amũhurũkie na kũngĩhoteka Ngai atũhe mũndũ ũngĩ ta ũcio wa gwĩtũrũĩrĩra, tondũ atũrĩte arĩ iburi rĩa Kenyans, agatũra arĩ mbura itũ, agatwara mũgambo witũ, atukuĩte na mũgongo wake na ngoi yake. Koguo nĩ tũmwendete na Ngai witũ amũhurũkie wega na akamũhe muoyo mahinda macio magĩkinya ma kũheanwo muoyo. Nĩguo na harĩ kĩama gĩkĩ kĩa ODM rĩ, ti kĩama kĩretĩkĩrĩte mũno gũkũ gĩtaro-inĩ kĩa gatagatĩ. Decision yaku ya gũkorwo ũgĩũka gũmatha kura na kĩama gĩkĩ yaumire ha? Nĩkĩ gĩacũngĩrĩirie we gũkorwo ũrĩ mũndũ wa mũmwe tarĩ gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Nyĩrĩ taũni gũkorwo ũgĩũka na kĩama gĩake? Ũroma nĩ atĩ ona gĩũka kwambia kũrũma na kĩama kĩa ODM gũtuĩka member of parliament wa Nyeri constituency, ndarĩ stage na matatũ na ngĩarĩria andũ mũno na ngĩmera ũbata wa gũkorwo tũtarĩ andũ atĩ no nginya tũrũmĩrĩre kĩama kĩrĩa kĩretanio na Central Kenya
nĩ tondũ ithuĩ ona andũ a Central Kenya tũrĩ bũrũri wa Kenya wothe gũtirĩ handũ tũtarĩ. Alafu ũteti ũrĩa warĩ thĩinĩ wa kĩama kĩa ODM warĩ ũteti mũnene mũno na wa bata mũno wa kũrũĩra mwananchi ũrĩa wĩ thĩ mũno, ndwarĩ ũteti wa kwĩrũĩrĩra. Na ngĩtua nĩ ngurua mamemba parliament na kĩama gĩkĩ nĩgetha ndehe andũ othe hamwe, na ndekire campaign gũtarĩ mũndũ ona ũngĩnjikĩria mahiga, na ngĩrĩkia ndakombitĩra na andũ ta former member parliament wa Nyeri Mũrugi, PG Mũreithi, people like Kafaye, all those people, ngia Duncan Maina Mathenge, the now member parliament wa Nyeri, ndeka campaign nao na no ndacindanaga nao na Ngai no aheaga kura cia gwethera Raila. Ta rĩngĩ no ũtwĩre hihi ta rĩngĩ wahota kwĩmathĩra kura cigana maita macio merĩ ũgwetete ũkorwo warũgamire na kĩama kĩa ODM thĩinĩ wa Nyeri Town? Nĩ tuge korwo andũ arĩa mathuga presidential gũthura Raila as president maikia kura ciothe kũrĩ niĩ rĩ, especially 2007 sorry, nĩ DJ na kura nyingĩ gũkĩra Mũrugi. Raila had about 20 and about 18,000, Mũrugi ahĩwiniaga na 22 or 24. Raila nĩ ciakwa 10 na kĩndũ, koguo ndingĩarĩ mbere mũno. Kũkũ ndahetwo iria ciarĩ ciũke mwana wakwa rĩ, ndingĩarutĩte Mũrugi 2007. Koguo nũthite nĩ mathĩte okura ciakwa iria andũ maheaga na ngahota gũkuonekana no ndĩraruta wĩra wagĩrĩire na ndĩna wafuazi. Na haha tũgwetire atĩ kĩama kĩa ODM gĩtiretĩkĩrĩkĩte gĩtaro-inĩ kĩa gatagatĩ rĩ, push ya gũkorwo ũgĩũka na kĩama kĩu hihi ĩrarĩ ideals iria arakoragwo arũgamĩrĩire kana nĩkĩ kĩragũtindĩka? Kĩrĩa kĩrandindĩkaga rĩ nĩ mawoni ma Raila na ithuĩ ta atongoria ũrĩa tũrona bũrũri ũbatiĩ gũkorwo ũgĩthiĩ. Nĩ tondũ bũrũri maithe mũraikara mwena ũmwe rĩ, noguo ũthiaga ũgĩthũkaga na noguo ũrehaga mũku. Maithe matũkũnyitithania andũ aya othe rĩ, njaru iria ciothe cirĩ Nyeri ĩno nĩ cinjũĩ nginya na rĩtwa, moĩ nginya gwakwa mũciĩ. Baru iria cirĩ gũkũ nĩ ciũĩ nginya rĩtwa rĩakwa, moĩ nginya gwakwa mũciĩ. Koguo ndahanaga ũmwe wao no makahana ũmwe witũ. Koguo rĩrĩ ũhoro wa gũkongirwo mwana kĩama kĩa ODM rĩ nĩ kwenda kũrehe bũrũri hamwe, na aidu cia Raila rĩ nĩ ciarĩ bado igũrũ mũno, tondũ nĩ atuonagia kwa tũngĩgerera na nĩ atĩa tũngĩka. Na Raila nĩ akorwo kana nĩ atũtiga legacy yake inyuĩ ta atongoria arĩa mũratũire mumĩte thutha. Nĩ ndona nginya nĩ mũrarĩ na wabici ya kĩama kĩa ODM gũkũ taũni-inĩ ya Nyeri, nĩ legacy hana atĩa? Raila nĩ atiga legacy njega mũno ya ũrũmwe na kwa kwenda ati mũndũ ũcio tiwe mwene arerũĩrĩra na tigetha agateithĩka we thutha-inĩ, ararũĩrĩra andũ arĩa a bũrũri ũcio wake. And I pray that to God that no hoke mũndũ ũngĩ ũhana ta mũndũ ũcio ũtakwenda, ũtakuona ũrĩa maũndũ make magaikara thutha, one ũrĩa maũndũ ma bũrũri witũ magaikara thutha-inĩ. Nĩ tũgũtũra tũmũririkanĩte, and especially myself, tondũ the cabinet minister here Musalia Mudavadi nĩ akwĩtwo rĩ gĩtugĩ kĩnene mũno, especially nginya kũrĩ niĩ na mũthuri ũcio na ndeithia ndarĩ nginya maheni maita mwatwa code ari mũndũ mwega mũno harĩ niĩ. Somebody like Bishop Wanjiru ndio twalini wa Pentagon, there are people arĩa marũgamĩte, rĩu Wanjiru arũgamĩte na ODM family na no ati mũjaru na ngĩaingĩ. Koguo nĩ wega tũrũmĩrĩra ũndũ ũcio Raila atũthomithĩtie wa umoja wa bũrũri na wendani wa bũrũri. Na tũkĩrĩkia hihi ũngĩona kamweke kangĩ no ũrũgame na kĩama gĩkĩ kĩa ODM? Ndĩ mũrũmĩrĩri wa kĩama kĩa ODM kuma ya 2002 maithe matwa manjĩra na KANU. Then from NDP to KLDP, till now, being loyal to Raila, especially to KLDP, to KANU ODM, na gĩomothe the ODM. Gĩkũyũ kiugaga ĩgana guoya iria yakua. Nĩ kũrĩ andũ rĩu thaa ici marona ũmuhimu ũrĩa warĩ na Raila. Koguo no njuge atĩrĩrĩ, niĩ no ndũgame o rĩngĩ kũrĩkia message yakwa kũrĩ andũ a Nyeri and especially Mount Kenya Legion, ODM ndĩgakue ona matuĩte tũmenye atĩrĩrĩ tũgũthiĩ mbere na kwaramia kĩama gĩkĩ atĩa na gwĩkĩra hinya nĩgetha nginya roho wa Raila kũrĩ wakorwo komete rĩ yũgakĩonaga atĩ kweli no tũrathiĩ na mbere. Thengiũ mũno Kĩbũĩ wa Ng'ang'a na mwĩroreri wa Inooro TV. Nĩ ũmwe wa arĩa manageria kũrũĩra gĩturwa kĩa mũmbunge wa Nyeri Town na kĩama kĩa ODM na kĩrĩa kĩratongoragio nĩ mũtigairĩ Raila Odinga, tũgĩthiĩ na mbere na kũmũririkana thutha wa gũkĩhurũka gwake mũthenya wa ira. Na kuma gũkũ itũũra-inĩ rĩa Mũrũgũrũ, gĩkĩ nĩ gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Nyeri Town, njĩtagwo Kamau wa Mwangi.
Thegio kama wa Mwangi kuma ku kaunti-ini ya Nyeri na ngatho cia mwanya mwiroreri ni undu wa kunyitanira na ithwe na hau niho turatirihira mohoro maitu hwaini wa umuthi muthenya uria twakorwo tugigutariria maingi maria makorwo makihanika muthenya wa umuthi megie uria bururi urathie na mbere na gucakaya muturire wa uria wari Prime Minister Raila Odinga udumwe na mutongoria wa kiama kia ODM uria ureketie kuhuruka. No tuguthie na mbere na ndereti no mohoro hau niho twatirihira tuma na Stanley Kenyanjui ari mutawari na njira ya cieko nie njitagwo Gathoni wa Njehia gia no tuko mwega. Thank muno Gathoni no ajikiri mwana uyu. Thank you muno gatho cia mwanya. Gathoni ni arikia muno cio mohoro na ithi tuko tugitiri hamwe na ndereti tuli nayo na Professor Peter Kagwanja. Professor tukirikiririe tondu mathiko magitefani muthenya wa kiumia na ni atongoria aikiro itiganite ni magakorwo magikinyia mathiko-ini macio. Ningi muthenya wa rucio ni wakorwo na igongona ria mwanya ria kukimuririkana kuririkana muturire wake. Na tugikirora uria uteti uikaire mafitha matikanite ya thirikari ni magaikorwo nyayo muthenya wa rucio na nginya kure mwena wa Bondo na matongoria a mung'ethaniro magarire ugitua kumatara ungimera manyite itemi ririku hari kugira uhoro Raila Odinga mathie kure mathiko mwena wa Bondo kana mathie rucio kana mathie kweri. Gwiciria twambe tumenye atiriri ihinda riri ni ihinda special ndo utire muteti uriku kana uriku matarutithanitie wira na Raila in one form or another na tondu othe ndirakimamenya kana ni Gachagua kana mundu gwitwo Matiang'i Kalonzo kwanza ucio Kalonzo na two terms mother arari deputy wa Raila uguo kahinda-ini gakari wakoni mwechimiwa witu William Ruto akoretwo akitwo ni mundu gwitwo Raila kirikana kuma 2007 makiri hamwe na ni undu ucio gutire mundu utari na gacunji ka Raila agirwo gu celebrate na kahinda-ini gakari the nation no nginya igituika united behind the money nigio kuigwo na ona twina mai gitui no nginya ungiunira kanwa ithigi nigetha warie magwaka bururi oti magutharia ni undu ucio ni no njuge ithui andu a PLP People's Liberation Party ni to authorize the mother atika central position in that na tukamu support na njira ile yothe tukimu support agikoni komumagaria tucagurite me komumagaria nigetha akorwo arikiria na ni njui wega ni agurite tigiti wake wa guthie Bondo na maundu ta macio o turie mweshimiwa wa Legathi turie mweshimiwa wa Ntuli mweshimiwa Muturi na ariangi othe makorwo either we kuringana na uhoti wa mundu uri ohana either mathie Nyayo kana mathie na kuria tondu kaundu kau gagukorwo tariho no gagucokerere na tikuga ati uthu wa gisiasa kana miario kuhingisha na gisiasa no ikete ningi nao andu aitu mamenye ati mundu wothe wi haha araririkana Raila uguo tikage na andu mekwa ikia mahiga kana gwika uguo gatatu nayo thirikari itu imenye ina jukumu ya kurangira mundu wothe uria mena ke no matari nake tondu guthika Raila ni wira wa Mukenya ti wira wa thirikari ti wira wa opposition na ti wira wa raia eiki no wa Mukenya wothe uguo thi tuguthie kuo na tukorwo tugitema itemi ritu nikio ranyona haho tuku tariu tondu ni itemi riakwa gathiririe muthuri uria turutite wira nake kuma ni ndi mwanake munini kuria Kenya Human Rights Commission ginya umuthi tukoretwo tukiruta wira nake hari hindi tukunyitana hari hindi tutekunyitana no maundu-ini macio mothe uyu ni Mukenya otwakite na akerutira maisha-ini make uguo tutingitira na gutiri gitumi kiriku kana kiriku kingituma mathiko mariku macio utagikorwo hakiri na thina hiyo utangihota gwika ati ni ungirega guthie tondu ni ukimenyaga uria maundu maitu mahana ni ugukuo uru ni andu na tuge nawe ungithie ho
unyamario ugithii gwika ati mundu ucio urakunyamaria niwe tugeka atia tukanyita suguo Raila ni witu. Raila was one of us. Raila kana ni umwende kana ndumwende niwo twakite in the last 30 years. Kuma hindi anyitire kura 600 ma 60. Kuma hindi yo akuraga na andu milioni kuma milioni inya hindi ya Kibaki up to almost 7 million in 2022. Andu acio tia nini mari gatagati gaitu. Uguo ni mutongoria uhekete gitio muno. Nikio kuona ni ahotaga kunyitanira na atongoria ria gihindi yothe. Tuli na thirikari ya thondekwo na ni atuthomithia kaundu kamwe Musyoki atutikana riganirwo atwira atiriri katiba ino itu tijiganu na nie hana ria amwe waria mathondekaga katiba ino ni ngwenda turanie kana hari undu twagirirwo gwika nigetha tutikana korwo ati tuthiaga kunyitana hindi ya ngahiha thutha wa githurano tukamenyaga no tunyitane immediately after githurano tuteguthie ki ngahiha tondu Raila atuonetie ati thutha wa githurano no nginya aria mena majority na aria mena minority marutithanie wira na nige tutekuraga opposition na philosophy tutandwairu tondu ikoragwo consensus kuiguithania Nyerere atwiraga tuikare rungu wa muti twarie kinya tuige atia tuthie thabari imwe tuiguone tuthie thabari ki imwe ni undu ucio Raila ni atutigira jukumu nene muno ta ithu athomi na aria meciragia uhoro wa bururi uyu tumenye uria katiba ino tukumigarura kana ni miaka 2 yukite kana ni miaka 5 tutikatwiki ati tulithondekaga ucio ngano before mbere ya githurano kiahotwo giaku mugacoka mugathi mukarwa nigetha mucoka munyitane tondu hindi yo ni turathukia uchumi ungirora ta hindi thutha wa Ruto ehitaga akoigani ndigetikira kirungano ya thaburia 2003 kirungano kia Gen Z mwisho-ini twekora twina Raila mwena umwe tutiagiriwo gukinyaga hau twagiriwo guthondeka katiba itu toria twamithondekete kindu turahota ku predict tuwi wega riu ona ukana ona ngiura ya maruruni 2027 mweri 10 mweri wa kanana kiroko kuma thinashara polling station they kahingurwo na nitwaikia kura gutiri kindu kiega muno ukira kwihoka na mutaratara uramenya proposal ni ya guthondeka wofici ya uria gutongoria mona wa mung'ethaniro kana uria ugukorwo ri wa keri thutha wa githurano kuhage kwa ofici yo katiba-ini iguteithia kuhoreria maundu maria ucio ni undu umwe no ni tukwenda tumenye twathondekire atiriri katiba-ini coalition taru kuona twina ciama cigano na cia opposition na kwina within thirikari kwina ciama nacio tofauti othe me kindu hitagwo coalition no tukoragwo na coalition before the election tutire twage na reciria ria coalition after the election post election neo ni Raila struggle ya Raila that agathondeka coalition after the elections nigetha to stabilize bururi riu ni tondu reciria riu retire katiba cia thunguri cia Americans itire katiba ya France itire katiba ya Britain na ithuĩ Kristo igekwamĩrwo haria ya coalition before the election tondu na presidential system riu ni tukwambĩrĩria gwĩciria thutha wa Raila tondu iyo ni urega ciria tutigira kwambĩrĩria gwĩciria niki tungĩka atia nigetha to stabilize bururi witu tutigatuĩke ati hindi iria twathurana andu awekezaji investors ni kura marora handu ha guka to gutire ni turiteaga mioyo thutha wa githurano ni turikoragwo micii itu igicinwo kana mashamba bitu magithukio thutha wa githurano na bururi tutirathama no nginya tungiciria riu na riu ni riciria riria Raila tutigira ndiramenya hindi iria rekaga uguo turarakaraga no riu atwira atiriri twambiririe gwiciria the constitutional order after the election. It cannot be always war, conflict, deaths, burning and destruction. We must come to work together. Tukirekereria kirio giko kia muthia maundu maya mothe maya gutwerekeria githurano kia mwaka wa 2027 kwehera kwa Raila Odinga gukorwo na impact iriku kuri President William Ruto mwena umwe na atongoria amwe na mung'ethaniro mwena uyu ungi na tondu
miena yeri rahanaga terageria kuha Odinga agakorwo mwena wao o mundu arenda Odinga agakorwo mwena wa hindi ya githurano gya 2027 riu ndariho dynamics gukorwo kana cigakorwo cikaire atia twerekeire 2027 riu tukatoba tugia tiriri strategy ya William Ruto ne yathira tondu ya kerare ya gucokaniria dynasties riu dynasty mundu akihera ni akugeria no riu ODM tikia makia dynasty tondu gitito Raila ndakiriho na no wakitagira mwiriku tondu nukumenya ni hotete kunyitithania mundu gwitwo Gideon Moi akanyitithania Uhuru akanyitithania Raila riu magakorwo mari group iriku iyo riu horo wa hasura na dynasty iyo ni yamba yehera riu ndutwacoka back to the drawing board ni kurai na maundu maingi muno opposition ni retagirira hihi Raila angia kuiganira guko ni agoka mwena uyu riu ndariho wa guka you are on your own riu mwibange ndariho kiama gia kiri I can say certainly tondu gutiri mundu candidate urahaririirio atuike presidential candidate na we ndariho as a unifying figure kiama gia kiri ukona kibarua kirito kurugama United nginya kiama kio kwanza kina thina muno tondu gitina mundu wa ukihold together na tu ni gukona scramble ya royalty thini wakio uguo ni kuona mundu togutwo Mburu ni gutengera mwena wa Ruto urore Babu Owino na ri ndukamuhuthie na wishawishi muno na akinie kuruga hii mwena wana gwitu na kuria kungi tondu namenya ari Kenya moja Kenya moja coalition riu mundu gwitwo oria secretary general na Sifuna na kiariki Kenya moja riu andu acio ni mekwambiria kugucania urere mundu danatiga mundu wa hair iuria ukutuika no wa murithi wake uguo twacoko haria twari Jaramogi na Orengo uguo currently Orengo niwe the strongest etukiari horo wa miaka no igwa ni governor wa kuria Siaya na kere na thuci yake riu hau na wagathi uguo no ni tondu nao ni megucoka mecokaniririe na mena mufano mwega ati united you are strong mwakorwo muri divided you are weak ni megu take time mambirie kuyariria na mamenye uria meguthondeka kia ODM no gatagate kwa umuthi turamoni Raila na 10th of August 2027 hau hena kihigisha na hena uncertainty tutangota kwa horo wayo no the main loser basically twambiririe tuge ni Ruto tondu ndigiaki giothikire ararire no nginya gicoka drawing board beneficiaries ni andu ta opposition tondu mundu ta Kalonzo Musyoka ni egukorwo akihota kwa appeal na ni kuona ugithio mathiko mundu Matha na Kalonzo ni magako mari central tondu nio maranyitiriire Raila una uriku no mwena uyu ngina guthirikari ni kuhuthira office tondu kire office to own Raila no tugia tiri tugitiriha kaida-ini gaka ni the scramble for Raila nitwingira enzi ya scramble for the soul of Raila kana battle for the soul of Raila moyo wa Raila niguo turaruira ndariho oige niwe kana tiwe no ithuothe tuko tukigurumuka mwena uriku ucio asante thank you so very much professor nego tekira kunyitana ithugo kaitha riri nigetha tugerie guthathaura na tukiririkana muthuri uyu ukoretwo ari gituge utetine witu thank you muno nawe tucokeria ngatho cia mwanya nego tekira utihokera mathaa maku thiini wa umemerekio kuma riria twanjiririe mathaa ma rucini nginya ha twerekeire gutiriha no tugukorwo tugithii na mbere na gukumanyithia maria mothe megukorwo magithii na mbere na kuyumiria maria mahutanitie na gucakaya kuhariria mathiko na nginya guthikwo kwa mutongoria wa kiama kia ODM Raila Amolo Odinga prime minister wa tene Jacom kana baba niguo aretagwo ni ari na maritwa maingi we tugithii na mbere na gukimugira uhoro ririkana muthenya wa rucini wako na igongona ria mwanya rigitongorio ni thirikari ria kuririkana muturire wake na muthuri uria arari igongona ria akorwo gitafanio kuria kiharo-ini kia Nyayo Stadium guku thiini wa kaunti ya Nairobi na thutha ucio munini wa president Professor Kithure Kindiki ni ugire muingi ni ugakorwo na mweki ungi wa gukorwo ukirorera mwiri wa Odinga na kumuhe gitio kiao kia muthia mbere ya agithikitwo muthenya wa kiumia kuria kaunti-ini ya Siaya mwena wa Bondo
turikiri hau muthenya wa muthi macio mangi mothe twagutararia kuma rucio gwothereruka rucio ni thiguku na Jumatatu ni thiguku giena utuko mwega njetaga Muriuki wa Mucoki tucemanie muthenya ungi. Avoid the December rush. At View Travel, we've got the perfect early bird deal for you. Tujaze SGR, twende coastal this festive season. From the 23rd to the 28th of December, enjoy discounted rates, but only if you book by October 31st. Spend 5 magical days in Mombasa from just 79,700 Kenyan shillings per person, sharing on full board. Or bask under the Diani sun from 90,900 Kenyan shillings per person, sharing on full board. Book today at viewtravel.com or call 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Welcome to Immoral Lands, Peakview Gardens Phase 9.